Vionea. Haya. Niki Apostle CMG ataronekana wega. Ngatinĩtio hanini. Producer ngaugie rĩngĩ. Namba icio nĩ ũkũnjĩra ũrĩa wacigĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tuko live eh? Okay. Okay. Thank you. Nĩ waya ndona yacuha nĩ no. Nĩngũmĩthondeka. Apostle CMG. Thank you so much. Sound iko clear. Karibuni sana muthenya wa muthi. We are here, we've come. De haha Simon K, de na Apostle CMG Macharia na twina Rusho Mwangi. Nĩ twacoka haha rĩngĩ, nĩ tũraugire nĩ tũrĩũkaga haha na ona mũndũ gwitũ Rusho nĩ anjĩrire atĩ nĩ wega ngamĩkaga sure o wiki nĩ twagĩa na ndereti teno na nĩngĩonete mũthuri ũmwe wĩyumĩrĩtie ũyũ Apostle CMG Macharia tondũ ti andũ aingĩ metĩkagĩra gũka gũikara haha rĩrĩa twagĩũka haha mũgakĩmenyaga atĩrĩrĩ nĩ wĩra wa Ngai tũraruta kana na tũgĩthoma ibuku ndikana ibuku rĩa Isaia twathomire tũkĩona ũndũ ũyũ nĩ mwagĩrĩru mũno ũguo twĩ gũkũ tukiuga hĩndĩ ĩrĩa tuoka haha tukiruta wĩra ta ũyũ tondũ ithuothe twĩ haha nĩguo tũthikĩrĩrie athuri aya ndĩnao haha othe rĩ ngwĩciria nĩ arutani na nĩ arimũ ũguo ndigwĩciria mũndũ no oke haha ambie kũhũhũtĩka kana nĩ atĩa ngũngirĩire nginya ngamaka gũtirĩ mũndũ ũngĩũka haha aikare thĩ ambie kũhũhũtĩka ũguo aya othe nĩ arutani na nĩkĩo twĩ haha na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaugĩte ona thĩinĩ wa comment section tondũ nĩ njũĩ twĩ live rĩngĩ andũ nĩ mathiaga magĩkomentaga tũtirarumana tũtiraria mĩario ya gũcogera ngũĩ tũtiraria mĩario mĩũru nĩ gũthikĩrĩria tũrathikĩrĩria arutani aya twĩ nao haha erĩ so mwĩ karibu sana na nĩ twarĩ na ndereti ĩno last week na nĩ tũgũthiĩ na mbere nayo na nĩ ngwenda tũgeithio nĩ athuri aya Darusho niĩ nĩ ndĩragũtunya thimũ ĩno live ĩno thimũ nĩ ngũgũtunya ona pastor haya ciakwa nĩ gũthoma thoma Bible na notes nĩ rĩkũ ũrahũthĩra gũthoma ĩno no tweherie ĩno nĩyo ĩna wifi sawa thimũ ici rĩ nĩ ũkũnjigĩra na hau aca tũgũthoma we tũthomaga kĩrĩa tũthomaga Bible CMG athomaga ya gĩthũngũ ĩ haha wega ũthiaga comment-inĩ ũkariganĩrwo ũrĩa tũkuaga ũkambia kũnjira rĩu haha he mũndũ wĩ haha Kenya mbere mũcokerie gĩkĩ aca ndikwenda reke tũ focus ĩni nĩ ũkũgeithia eroreri Rusho ndiramenya kakĩrĩa director witũ nĩ athire sawa ti sawa biũ kĩndũ ndĩramenya ũmũthĩ rĩngĩ thauti yakwa rĩngĩ nĩ gũkorwo ĩ thĩ hanini no yanyu nĩ njũĩ sawa microphone ici citũ ũrenda kũhumbĩra nginya ũthiũ ndenda wĩiguĩke wega ũrahĩtũka nginya kamera ndĩrarora ĩrĩkũ director for now kũrora ĩno mwĩ thayũ niĩ ndĩ thayũ na karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtendeta hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩũrio haha nĩ Simon K ndimenyete nĩ maũndũ marĩkũ koguo ndĩnyite andũ othe ũgeni na macare video ĩno na magĩsubscribe-aga na nginya kũraiki bado ndĩroni nĩ ĩteithagia nginya kũraiki nginya kũraiki maũndũ macio mwĩkio mau mothe nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa ũkũri wa thĩ producer wĩke kaũndũ karĩa wĩkaga ga kũhutia handũ ũguo ĩgakwĩra nĩ yatuĩka monetized haya Pastor Apostle CMG. Yes. Karibu sana. Asante sana. From DDC. Divine Deliverance Chapel. Niguo kanitha witũ wĩtagwo.
na twĩ kũrĩa Kikuyu. Nĩguo. Nĩngwenda kuoya kanya gaka nyite eroreri othe a Simon K channel ndĩmanyite ũgeni na njuge hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ihũa rĩrĩa twĩ narĩo nĩ atĩ Ngai nĩ egũtũteithia gũchambua ũhoro ũyũ na tũwarie ta ũrĩa Ngai angĩkorwo endete. Niĩ ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mwathani na no ndĩrakĩrĩithia kanitha wa Jesũ. Na rĩrĩa twarĩ haha rĩa mbere rĩrĩa twĩrĩgana nawe na mũndũ gwĩtwo Ruso augire we nĩ ũra-represent kanitha. Rĩu ngũkĩenda kwĩra andũ aya atĩ nĩma nĩ ndĩra-represent kanitha. Tondũ akĩaria augire rĩu ũyũ nĩ ũra-represent kanitha. Nĩngwenda gwĩtĩkĩra atĩ nĩma ndĩ haha kũ-represent kanitha wa Jesũ. Yes. Nĩngwenda Apostle CMG. Yes. Tũhingũrĩra mahoya. Nĩguo. No hau uga nĩ ũra-represent kanitha rĩ. Nĩngwenda ũtũtarĩrie kanitha nĩ kuuga atĩ. Yes. Tondũ kanitha andũ aingĩ nĩ makoragwo na understanding tofauti cia kanitha. Nĩ kũrĩ mũndũ ugaga kanitha nĩ kũrĩa thiaga building ĩyo. Yes. Nĩngwenda ũtũtarĩrie. Na mũndũ gwĩtwo Shelmith Mwash ndirĩ ndĩramwona online. Nĩwe twĩraga ũhoro wa mĩtambo. Ena ũyũ weho. Mena Eunice Njũgũna. Eunice Njũgũna akĩrĩ haha. Eunice Njũgũna ũhoro wĩgiĩ thauti nĩwe wĩ hau. Shelmith ndarĩ araingĩra. Na Miriam Gĩcũhĩ. Apostle CMG, karibu sana. Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ wega nĩ tha ciaku, thengiũ nĩ ũtugi waku Ngai. Ũrĩa tũrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩguo nĩ tondũ wa tha ciaku, twĩguo nĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai. Tũtingĩhota gwĩkinyia haha tũrĩ we nĩwe ũtũkinyithĩtie. Ngai ona gũtũhe ũtugi wa kwaria kiugo gĩaku tũtirora tarĩ ũndũ wa kawaida, ĩndĩ tũragũcokeria ngatho. Twagũthaitha Ngai wa matu-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwaria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku Ngai. I pray for divine wisdom, divine knowledge. Ũrĩa wothe Ngai tũgũkorwo tũkĩhoya, tũgũkorwo tũkĩaria ũkorwo umanĩte na kũrĩ we Mũrungu mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndagũthaitha Mũrungu mwega tũtongorie no twĩke wega. Naguo roho wothe wa ũũru na wa kũrehe confusion nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya wendi waku wĩkĩke, tũgĩthiĩ na mbere, tuonekanĩre, tũrathime na ũtwĩke wega. In Jesus name we pray. Amen and amen. Okay, thauti producer yakwa ndiũ nĩ kĩndĩrĩrwo wĩ thĩ mũno. Nĩ ũkũrora hau thauti yakwa. It's D. Ndagwĩta maita merĩ. Please, kindly watch out. Tũraugire tũtikwenda comment ta icio. Kindly. Haha tũtinoka kwaria ũhoro wa shaitani, tũka kwaria ũhoro wa Ngai. Na ndikuona hena gĩtũmi o gĩothe tũkĩaria ũhoro wa Ngai tũkĩhũthĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ, tondũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrahũthĩra no Bible ĩno. Tũkorwo tũgĩikanĩria ciugo. Kindly watch out. Hau nĩ ngwenda ũnyite wega. Thauti yakwa nĩ mũramĩigua wega? Sawa. Thank you. Eunice Njũgũna, thank you. Apostle CMG he kĩũria ndakĩkũria ũhoro wĩgiĩ kanitha, tondũ ũguo ũra-represent kanitha, nĩguo tũmenye nĩ kanitha ũrĩkũ ũra-represent. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arutaga wĩra mĩaka ya rĩrĩa Mwathani Jesũ ataguũranĩirio gũkũ thĩ, in the days of his flesh, na thĩinĩ wa mwĩrĩ, arutaga wĩra hĩndĩ ĩyo tugaga kana tũtaragĩria tũkauga atĩ andũ arĩa metĩkirie Ngai na arĩa marũmanĩrĩire na watho ũrĩa waheanĩtwo hĩndĩ ĩyo tũmetaga Old Testament saints. Rĩrĩa tũratũũra ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩtagwo church age, kanitha watigirwo nĩ Jesũ rĩrĩa ambataga, na kanitha TDDC kũrĩa hunjagia na ti Catholic kana PCA. Ti icio nĩ ndini, no kanitha wa Jesũ existaga thĩinĩ wa ndini. Ndio kana hau nĩ wanyita. Kanitha wa Jesũ ũthiraibagĩra thĩinĩ wa ndini. Nĩ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa ndini matarĩ part ya kanitha. Okay. Na nĩ kũrĩ andũ meciragia kanitha nĩ kũu kwao mathiaga. Kanitha nĩ andũ arĩa metĩkĩtie Jesũ Kristo na arĩa maumbũrĩte maandĩko mauga thĩinĩ wa Romans chapter 10 and verse 10 yugaga atĩ nĩ ngoro ĩtĩkagia nako kanua gakaumbũra. Andũ arĩa metĩkĩtie na ngoro ciao na makaumbũra magacoka magathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa Ngai augĩte ya ũthingu, makahingia wendo wa Kristo, acio nĩo kanitha na nĩ part ya kanitha. Okay, ũguo rĩu we kanitha
kaha kwarĩrĩria kanitha wa DDC Yes. kana nyũmba ici tuonaga gũkũ Nĩ andũ arĩa thingu metĩkĩtie Kristo na makaumbũra. nĩ kanitha ũrĩa watigirwo nĩ Jesu. Yes. Okay, thank you so much, thank you so much. Na ngwĩciria rĩu nĩ mwakinyita kanitha ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo kana Apostle CMG arauga ara represent, na hau nĩho ngwendaga ambe atarĩrie. Bwana Ruco, nĩkĩ wandoga ũguo? Kaĩ no ndũrenda kwaria? Rĩu rĩ, Ruco ndiũ kana he ũndũ hihi ũngĩaria kana ũngĩhutia? Ni ndira represent ki. Wewe ara represent nĩ wewe wamwĩrire. Ruco ara represent kĩ? Niĩ ndiũ ndanjĩrĩrie niĩ ndĩ haha represent kanitha. Wewe nĩwe wamwĩrire ũguo. Ĩĩ. Nĩ nĩguo. Ndira represent. Ndi haha ndugamirire ma. Ma ĩrĩa ĩkoragwo atĩ ĩrĩa ĩtũmaga atĩ Mũgĩkũyũ agĩciara naruo mũtumia Mũgĩkũyũ ona Mũnjaruo nĩguo ekaga. Yani universal. My universal. Ndwanyita? My universal. Na gĩtũmi gĩa tũkorwo twĩho nĩ atĩ ũhoro nĩ waharaganirio. Okay. Tũgĩkorwo kana thĩ ng'ima andũ arĩa mehokeirwo gũkorwo makĩrũmĩrĩra Jesu magĩkorwo nĩ marũmĩrĩra photocopy matiga kũrũmĩrĩra Jesu. Na ũndũ ũcio ũgagĩtũma tũkorwo twĩho tũgĩũka gũcokia ũmwe ũcio, andũ makorwo makĩrũmĩrĩra kana andũ makorwo magĩathĩkĩra Jesu ũrĩa augire matige kũrũmĩrĩra maũndũ mangĩ. Koguo niĩ njikarĩte haha ndĩrarũgamĩrĩra revival. Okay. Ya gũcokia kana reke njuge kana ũhoro wĩgiĩ gũcokia ũhoro ũrĩa Ngai endaga ũkorwo ũgĩathĩkĩrwo gũkũ thĩ. Nakorwo ngĩũrũgamĩrĩra. Okay. Na ũndũ ũcio ũrĩa Ngai endaga ũkorwo ũgĩkwo gũkũ thĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũigua maathani make na ũira wake. Okay. Ũira ũgagĩũka na kuma nabii na nginya Jesu magoka na ũira na huo watho akĩhanĩte harĩa ritirari mwenyewe akĩrehe kũrehe watho. Okay. Kana maathani. Koguo nĩ maũndũ macio merĩ, maathani na ũira. Ngakorwo niĩ koguo ngakorwo represent maathani na ũira cikorwo igĩcoka gũkũ thĩ nĩgetha cikorwo cigĩathĩkĩrwo. Tondũ gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ tondũ nĩ kũgĩte mũgayũkano. Maũndũ macio merĩ handũ mabuatwo me merĩ nĩ matuĩkire ma kũgayanio nĩguo nĩ thirikari ĩrĩa twĩ nayo na yanjirie Jesu atarĩ mũciare. Ndĩwanyita? Nĩguo. Magĩkorwo thirikari ĩyo nĩ yakorirwo ĩkĩruta andũ thĩinĩ wa maũndũ macio merĩ. Okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kanitha ĩkĩigwo mũthingi-inĩ wa kũrũmĩrĩra ũira mũtheri kana gũtambũra ũira mũtheri. Naguo mũthigiti ũkĩigwo mũthingi-inĩ wa gũtambũra maathani matheri. No ũhoro wĩgiĩ ma kana kĩgongona ũngĩthoma Kũgũrĩrwo 12 kĩgongona kana arũmĩrĩri a kĩgongona kĩa ma nĩ ũrĩa mũtumia ũrĩa nĩ he yani tondũ thĩinĩ wa ũrathi kĩgongona kĩringanagĩrio na mũtumia. Okay. Mũrũmĩrĩri wa kĩgongona kĩa ma arabatara gũkorwo akĩigua maathani ma Ngai na ũira wake. No rĩu nĩ kwagayũkanirio. Rĩu tiguo tũkoragwo tũgĩka. Andũ amwe magakorwo makĩigua ũira na angĩ magakorwo makĩigua watho. No nĩ maũndũ macio merĩ makorwo mabatiĩ gũkorwo magĩkwo. O ta ũrĩa Jesu arauga thĩinĩ wa Johana 6:53 nĩ kũrĩa mwĩrĩ wake na kũnyua thakame yake. Ti kũnyua thakame kana kũrĩa mwĩrĩ. Nĩ kũrĩa mwĩrĩ na kũnyua thakame ya mũrũ wa mũndũ. Okay. Wone muoyo. Koguo nĩ maũndũ macio merĩ atarĩ kũmagayũkania. Okay. Tũngĩmagayũkania tuora. Okay. Thengiũ mũno. Shelmith Mwash nĩ ndona nĩ woka rĩu menye thauti nĩwe ũrandorera tondũ nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makiuga ũhoro wĩgiĩ thauti. Shelmith Mwash niambie sauti iko aje? No umuthi ndaigua rĩngĩ ndauga ningĩ nĩ mũkũigua thauti yakwa ĩ tofauti na ya Apostle CMG kana ya Ruco tondũ tũtirahũthĩra microphone imwe but nĩ njũĩ ciothe nĩ cigũkorwo ciĩ audible. So ngwendaga mambe mari ũguo tũcoke nĩgetha rĩu tũingĩre ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ na haha nĩ harĩa ũmũthĩ mũkwenda ndagĩka cigana nĩ ũgũcagũra tondũ nĩwe mũtabarĩri. Reke tuge ndagĩka rĩrĩ twambie na ndagĩka 5 itiguo. Na ũngĩnjĩtĩkĩria rĩu ngĩkĩingĩre harĩ ithano ciakwa cia mbere rĩ no nyambe kũrespond. Okay. Ũguo Rucouga
njuge hatiri kindu kingi Jesu atigire guku thi kirutano kana githomithanio otiga uhoro uria okire naguo hatiri undu ungi wa uira kana watho Jesu atigire urutano guku thi. Okay. Na maandiko maroiga atiriri thiine wa John John chapter 1 kethome John chapter 1 and verse 17 elauga atiriri for the law was given through Moses but grace and truth came through Jesus Christ. Oguo ni kuga atiriri kiria Jesu atigire turutane guku thi. It's all about grace and truth. Wathoma John chapter 1 okay and verse 17. John chapter 1 and verse 17. Irauga for the law was given through Moses. Oguo cio ni Jesu grace araria. and truth na mundu wi githungu but is a break word of contrast. It's a break word, it means opposite from the law. Ikauga but grace and truth came through Jesus Christ. Oguo anything else kana kindu kingi o giothe kingikorwo gigirutanwo ri gitari thiini wa Jesu na kanitha uria Jesu atigire ri iyo uria atigire akira rutu atiriri muikare haha nginya muri mutumirwo muteithia roho mutheru agiuka mabundithio horo wa utugi wa Ngai kana grace ya Ngai mabundithio horo wa kwamukira Kristo kumurumirira niguo na kurumirira uria augite na horo wa ukagaya muwe wa tene na tene. Okay. There is no reverse gear. Jesu atigire ati andu magekira. Okay. Ati macoke reverse maji magacarie wira magacarie watho. In fact it is wira na watho, it's a confusion. No nyende bwana rucio atwire atiriri ndirari horo wa wira na watho ri arari horo wa ki because to me it is a confusion. Tondu hari athomire ri athomire thiini wa mundu ugothome na Gikuyu thoma Johana 1:17 Johana 1 Johana 1 kana ni Injili John tugithoma Johana ni Gikuyu. Okay, Johana 1 ni Johana 1 Johana 1 17 ni tondu hena Johana ikini kirauga kana wa Injili ti marwa tondu watho wa kithome niguo ndukauge ni ndeka ati thoma tondu watho watumirwo na Musa utugina uhoro uria wa ma mokire na Jesu Kristo. Utugina uhoro uria wa ma cokera ya Gikuyu utugina uhoro uria wa ma wokire na Jesu Kristo ndo cokera thoma tondu watho watumirwo na Musa utugina uhoro uria wa ma mokire na Jesu Kristo. Ndurathoma ega Saimo niguo erauga uguo thoma ringi hau mwico tondu watho watumirwo na Musa utugina uhoro uria wa ma mokire na Jesu Kristo. Mokire na Jesu ri ni a living being kana kindu gikuo. Is it mokire na Jesu? It's a living being. Ni kindu kina muoyo. Ikiari horo wa utugi na horo ria wa ma mokire na Jesu. So the only mandate that we have kana wira uria twinaguo umuthi ni kuhunjia horo wa utugi uria mokire na Jesu na uhoro uria wa ma. Ni no nyende atariria atiriri hatari confusion na hatari kwaria tu for the sake of it ati gukire watho na wira. Okay. Watho na tariria atiriri in details wira uyu urari uhoro wa guo ri niki watho uyu urari uhoro wa guo ri niki tondu riri mundu wa Ngai tondu ndaika cia kwa ndiramenya iho uhoro wa watho uyu ri no nguhe example na kaundu kega muno ungihota ku understand uhoro wa mathani 10 ri na watho uyu ungi hena commandment and the no toria tugaga atiri twina katiba niyo sovereign niyo muthingi wa mawatho mothe maria me bururi wa Kenya no ni turi na mawatho mangi metagwo penal code o marumagirirwo mari ongiuna no ukuowo. Okay. No wanyita that's the whole picture. Commandment 10 commandments na kwena mawatho maya mangi maria twero mokire through Moses na ke Jesu akirehe utugi na ma Sio nao na Jesu niguo no nyende atariria andu ndi haha njikarite haha nigetha tucarie uhoro ucio aragia tucarie wega niguo. Thank you muno twi ndaika ya 57 uguo ndiguthirite biu no ikiruga na 58 rucio ni gukorwo gikuhe wambiririe niguo taririe. Thank you muno
na nitwathoma chapter yo na Gikuyu. Asanti sana. Ati huyo Pastor Brown ni mali safi sana sana. Unaona ndio wabiriria nginya kiria. So Rusho ngwiciria ndeka yaku ni gukeroka. Ngwiciria ni wanyita kiuria kia Apostle CMG na ni ukuhota gugicokia na njira njega. Etiguo tuthii na mbere. Ngatho muno. Na warie na hinya andu ni maranjira warie na hinya. Ndamenya wi munogu. Kuria uma. Ni ngatho muno. Undu uria turabatara. Ni kwaria na hinya. Undu uria turabatara kumenya. Ati nyambe njuge ati ungikorwo rite mugate. Ucoke unywe cai. Uti mundu uria wakorera ukinywa cai. No heane wrong information aje kuga unyuire cai. No horo wa murire ki mugate. Reke njoke thiini wa maandiko. Jesu akiaria arariria andu ariku haha ti haha. Jesu arageria andu aria me watho-ini. Okay. Andu aria moi watho. Niguo. Arageria andu ariku aria moi watho. Koguo haha tiri uhoro wigi ati okana ati oka kure ati ru twina grace theri. Tondu he gitumi kiria giatumire we mwenyewe Jesu oke andu marauga wongerere thauti oke no taranire tondu ndirani ni ukorora hare producer please oke he kiria giatumire Jesu oke andu aria mena watho. Okay. Aguka kuri andu aria angi. Ni tondu atiriri Jesu kire kuongerera hari maria mariho. Okay. Ndigara twanyitana. Jesu kire ki kuongerera. Koguo angikorwo Jesu we mwenyewe ndaroka kwi mundu utari watho-ini watho wore. Koguo Jesu kaguku kindu kiria Jesu aguka gugubundithia urabatara kunyita kio gigi kana kio kana kiria uranyitite na kiugwa rehe. Ndigara nyita kiuria giako undu kiria tondu umenye Jesu kando no ria kuhunjagio ni makanitha kana ni ahunjia. Jesu okire kuri aria me watho-ini tu. Aria me watho-ini ariku tanyita wega. Jesu oka kuri andu aria me watho-ini no ni maunite no ni maunaga. Ni oka gucokia. Already mundu uyu ni oi kuya ti wega. Naigua gwikona ti wega ni oi mawatho maria maheanitwo. Ucio niwe Jesu oka gwika atia. Okay. Kigara nyita. Na andu aya Jesu akora ndudu ya andu maretua andu aria mokaga kumuhura o toria muthi kungithie na mbere andu aria mokaga mwaharahukaga mahure Jesu ni andu aria metuaga me watho-ini. Mekaga atia metuaga me watho-ini. No Jesu ni amacirithagia ni gukorwo matari watho-ini. Tondu Jesu agibundithia arabatara wambe ukorwo uiguite Musa nigetha umuigue. Jesu ndarenda umuigue wiki tondu Jesu araheruta wira muiganu. Ndungihota kumuigua utambite kuigua uria Musa augire. Uguo niguo Jesu aroiga. Igora nyita. Koguo Jesu ndaroka ati ru ati grace ati tuke tuhunjirio grace wiki. Tondu already oka kuri andu etakwa muhiano. Jesu oke umuthi uyu auge ni ndoka tu kuri akorinu. Nyoka gukuthera ugu atia ni ndoka kuyu. Okay. Kuri akorinu. Jesu kuga ati ndoka kuri akorinu ni kuga atia ru akorinu ru akorinu na marute ireba. Tondu he kiria gigutumite oke kuri akorinu. He kiria kuonete. Ru Jesu okire kwingo gwita ngondu iria tu yurite ya Israeli. Tondu mundu already enaki hena kindu enakio ndokire gwita mundu we empty. Okire gwita mundu uria oi haha ni horu haha ni horu haha ni horu no ni ekorete ho. Tunyitane wega tiete ni mwega tiete ni mwega ni ekorete handu hariku hau ni ekorete hau akiuna niho Jesu ni Jesu okire gwika atia. Koguo tugakorwo twina maundu meri amu ni njirika gukuoti ibuku ria kuguririo ngigua nderwo ati ni wega tukuoti Bible ngirigwo kada kuoti ki ni hau ndirorio ndomera ikuririo imwe kenda na nigwenda atiriri tondu ibuku riri ria kuguririo na ndakuotire ngigua ningi
tene wega tukuti Biblia ri Biblia ni tuguo ona mati tiri kando na Biblia no turahuthira na mabuku 66 tathomera imwe kenda Johana athitangagirwo ki atiriri ni Johana muru wa ithe wanyu na mugwataniri na inyui menyamaro na uthamaki na ukiririria iria ina Jesu ndakorirwo ndigithamai kiria gitagwo Patimo ni undu wa uhoro wa Ngai na uira wa Jesu ni ndiroiga maundu macio mujie ni ndiroiga uira ni ndacokia mwaro kuri we sawa tini ndiroiga tini ndiraria uhoro wa uira sawa no acokia mwaro ndaika ciaku ithano mathani na uira ni ndingihota back and forth ndikienda bago kira ndero muhunjanenie ani address okay to ndikienda back and forth wenda kuga atiriri uira wa Jesu ri ti kindu kiandike riria Jesu okire ri kwari athamaki mathamakaga na ni tu ithuothe andu mathomete maandiko ni atiriri ni macaragia nginya kana kau nigetha makorage tondu meciragia ge guthamaka koe matamu ma wathani wathamaki aria maturaga kuo riu kiria giatumagwo ohwo ri no ni oru ri ni uira wa Jesu ri ni kuga Jesu ni mwathani na ni muhonokia ucio niguo uira wa Jesu ti makinya mana maandike ati ni handu tugutwara andu kirathi magathome uira wa Jesu uria uhana asa mundu uyu wa Ngai uira wa Jesu ni ati ni arutaga uira Jesu ni mwathani na ni muhonokia wa kirindi na andu aria maiguaga uhoro ucio ri mari na thina muno tondu matiendaga uhoro wa Jesu ndakamatunya matamu ma wathani riria mathanaga ihinda riu uhoro wa watho njugi atiriri mundu wa Ngai gwenda we uthome mwe na ni thome eno engi thoma riri thoma thiini wa Ahibirania 7:18 Ahibirania 7:18 ona ngwiciria ngiathoma kirikaniro giki no kio giki sawa sawa tarania wone ndukauge ha kaheha thoma na riri hau ni ha gutharia watho ni ha gutharia watho ti gutharia watho uria wa mbere tondu wa uria wagite hinya na ukaga bata tondu watho nduigana gutuma andu ona undu ona uriku utuike mukinyaniru niguo na ithenya riaguo gukarehwo kirigiriro kiega makiria arikio tukuhagiriria Ngai na undu wakio na igwa kirigiriro kiega arikio tukuhagiriria Ngai na undu wakio nikio kiarehirwo na andu aria meragwo ri na the context kana theme ya chapter 7 ri theme ya chapter 7 ri irario horo wa hindi ya kindu gitagwo Levitical priesthood na joke nyambe nunge handu mundu gwitwo Ruso aria ati ndamwirire athome kirikaniro ndamwirire athome kiugo kia Ngai in the context kuthoma in the context ri ni guthoma thiini wa theme nio kiu kiraria uhoro umite na kunororete nako uthome ri thiini wa theme uguo ndiamwirite athome kirikaniro tondu ndakionaga nikio arathoma ni igua ati hari ha gutharia watho ehere ni tondu nduri kindu ona kimwe watho uri watua gutiri kindu ona kimwe watho uri watua kindu kiu gituike gikinyaniru uguo ni kuga atiriri angikorwo watho nduri kindu ona kimwe uri watua gituike gikinyaniru ri ni kuga na mufuati wa watho ri ndangituika mukinyaniru kona tondu gutiri kindu gituagwo gikinyaniru ni watho maandiko makauga atiriri thiini wa James tuthome thiini wa James kana Jakubu Jakubu 2 muhari wa 10 irauga atiriri for whoever shall keep the whole law no igwa mundu uria wothe ugafuata watho wothe tika watho kamwe mundu uria wothe ugafuata watho wothe ri and yet stubble in one point he is guilty of all thoma na gikuyu haya wajira Johana James ni Jakubu uthome 2:10 nigetha riri tutigatuike ta farisayo aria mathiaga magibundithagia Jesu ugaga atiriri thiini wa Mathayo ati magakuithia andu mirigo miritu ya watho no matingihutiriria nginya na kiara Jakubu 2 muhari wa 10 ikauga atiriri ni undu mundu o wothe angikorwo
arumagia watho wothe no akahingwo ni kaundu kamwe kaguo kamwe tu mundu ucio atuagwo muhitia ni watho ucio ngi wothe niguo na wanyita uguo ni kuga atiriri ingikorwo ndina mawatho nie buataga ri no nginya buate mothe na gubuata mothe ni kuga atiriri you do away with the grace no horo wa ma uria warehirwo ni Jesu niguo owe ucoke ribathi wacoka ribathi ri umenye atiriri mundu angiehirie ri hindi yo ya watho ri warutaga ni kuri mburi yarutagwo ya igongona ria gutheria mehia iria tari ya nginya ria thinjiri Ngai na yacinagirwo nja ya itura na mandiko maugaga ati no kio Jesu atwarirwo nja ya itura tondu mburi yo tondu arutagwo igongona ria wehia witu yarutagwo nja ya itura na nginya nyama ciayo ri itiarĩagwo ni muthinjiri Ngai na wanyita uguo ni ukorwo na mburi njiganu no korwo na muthinjiri Ngai waku uria ũrĩtwaragira mburi every time nigetha agaguthambia tondu we ni worera utugi uria wokire na Jesu. Asanti. Ndona ta ndeka cia thira. Yes, thank you. Nida mukiriria ndeka one mo. Nĩ njega. Iti njega. Nĩ njega. Asanti sana. Ni kwambiriria kana tweterere ino ya inyanya iruge wambiririe na kina exactly na kenda. Wikage atia? Wikage atia? Okay. Pole ndahera. Ukorwo ugika atia? Tathikiriria. Watho uria waneanitwo ni wanengeranitwo wi full. Yani we na maundu mothe na watho niguo wa kuoyaga igongona nigetha woherwo mehia na ni gwakinyire hindi andu magikorwo ni mamenyera muno igongona na kuringana na yani na Ngai akiaria na anabii akimera atiriri anabii matiganite mere ititha kamenyendete ni kwihokeka. Okay. Titha kamenyendete niki? Ni kwihokeka. Ati titha kame ya ng'ondu inyendaga titha kame ona nerire Isaya kamura atiriri mai maya meiria-ini no ndimatue thakame huthire no na ndimahuthi na ndimahuthire ngikora nyita niguo koguo we Ngai agikorwo akirwa na undu ucio ni tondu atiriri mundu ni amenyerire mundu aramenyerire atiriri ati tondu ndina kinai no njihie nigetha njike athia. Okay. Riu ri ma thutha wa Maraki waikarire hakuye miaka 400 nigetha Jesu oke. Okay. Ngai akirire andu anyita koguo undu uria matigeirwo wa watho umahonokie ni mathakite naguo ko undu ungi mahonokirie koguo thi igibatara igongona rieru. Okay. Igibatara ki? Igongona rieru. Na igongona riri riarutagwo igongona riri riacokire kurutwo tiria gaturume gaka tureithagia no ni ria gaturume ka Ngai. Ngai akiruta ki? Ngai akiruta gaturume we mwenyewe agicokia andu tathikiriria riu koguo atiriri ukiguo uhoro wigie watho ati ucio nduga ati tiguo riu ndungiutindirira ti watho ria ati ndukaiye tunyitane wega. Riu ndungithinja mburi umuthi tondu already ni turugamirwo ni gaturu koguo watho wothe wa igongona no wakuo no wakuo ni Jesu ndiko nyita watho wothe wa igongona koguo atiriri uhoro ria ni wakorirwo ni wathahio watho yani uhoro ria wa kuruta igongona ni wathahirio na nikio gaturume yokire tondu aokire gaturume ndokire ki ndokire ati riu okorwo ureritwo ndukaiye niwe gwitikirie wiye niguo okire nigetha tondu igongona miaka ino 400 Simon kiria giathahite ni igongona ria gucokia andu kwi Ngai. Okay. Ndibanyita Jesu agioka akirugamira igongona ririku riu kuma hau guthii na mbere undu ungi riria ngoria uhoro wigie uira tathomera Isaia 8 twendi Isaia 8 twendi coke tuthie kuguririo nigetha tumenye kaboti o hanini Isaia 8 twendi Isaia iko undu ucio ti ati ni mugeni ati undu ucio waturite mutaratara ucio turite kuo kuma kiambiriria Isaia 8 twendi ni undorete Isaia we tuthie kuria we wamiona mbere unje Isaia 8 twendi ikauga atiriri ni kaba
mutuerie watho-inĩ wa Ngai ona wĩra-inĩ wake ũguo nĩguo onao makoiga maũndũ maigana meri ta tucoke nigetha turore uira uyu ri nigetha ha tukihehe ciugo cia Jesu ri kana ni handu handike ta thuthomera kuguriri 19 10 kuguririo 19 10 nirauga atia nirauga atiriri na niĩ ngĩgũithia thĩ mbere ya magũrũ-inĩ make ndĩmũthathaiye nĩ Johana wendaga kũgwa mbere ya gwagwa mbere-inĩ ya magũrũ-inĩ ma mũraika nigetha amũthathaiye nake akĩnjĩra menya wĩke ũguo ndũkagerie ndĩ o ndungata hamwe nawe ona hamwe na ariũ a thoguo arĩa magwatĩirie wĩira wa Jesu thathaia Ngai arĩ we tondũ rĩrĩ wĩira wa Jesu nĩguo roho wa ũrathi wĩira wa Jesu nĩguo roho wa ũrathi roho wa ũrathi nĩ kanyamu ũguo ka nĩ kĩũndũ kĩrĩa anabii marĩ nakĩo auga wĩira wa Jesu nĩguo roho wa ũrathi koguo anabii marĩ na ũira na Jesu no ũira akire naguo ũira nĩ ũrĩkũ ũira nĩ ũrĩkũ ũmũthĩ kwĩna ciugo documented cia Jesu Jesu akauga atĩrĩrĩ mwĩrĩtwo mũtikanoragane ũmũthĩ ndauga nginya ndũkanarakaranĩre ndũkanage mũndũ ũrĩa ũkaĩra mũrũ wa ithe ndarĩ bata nĩagaikio jehanamu icio nĩcio ciugo cia Jesu. Thank you so much Pastor CMG. Ona kĩrĩa kĩrandikithia nĩ rĩrĩ nĩ mũthomere wa kĩrĩkanĩro wa mũndũ gwĩtwo Ruso na ũrĩa arauga atĩrĩrĩ atĩ kwĩna ciugo nyandĩke nĩ mwerĩtwo mũtikanoragane ndauga mũtikanarakaranĩre na agatua atĩ rĩu ũcio nĩguo wĩira wĩira wa Jesu rĩ nĩ maũndũ merĩ tu na ti ũndũ mwandĩke wĩira wa Jesu nĩ kumbũra atĩ Jesu nĩ mwathani ũndũ ũcio ũngĩ wĩira wake nĩ mawĩko marĩa ekaga nĩmo marutaga wĩira wa ũnene wake ti kĩndũ ũgũthoma atĩ tũguo tũrauga watho atĩ ũthome atĩ rĩu haha ndĩrathoma rĩ ndĩrathoma wĩira wa Jesu verse 1 verse 2 chapter 4 gũtirĩ kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio mawĩko marĩa Jesu ekĩte rĩ nĩmo marutaga wĩira wa Jesu tũmbũra Jesu nĩ mwathani rĩ kĩrĩndĩ rĩ gĩkarora neno Isaia athoma Bible yakwa ĩrauga atĩrĩrĩ ĩno Isaia athoma Isaia 8 verse 20 ĩrauga to the law and to the testimony if they do not speak according to this word it is because there is no right in them if they do not speak if they do not testify about Christ ũraugire atĩrĩrĩ ũrĩa ũkanyumbũra ũrĩa ũgatestify my name kũrĩ andũ athĩ na niĩ nĩngatestify his name kũrĩ God the Father atĩrĩrĩ mũthuri wĩtĩkie mawĩko nĩmo wĩira rĩ tũtigũthiĩ kũndũ kũraihu o haha tũrĩ nawe Simon rĩ tũrarĩ nawe just the other day tukihoya Ngai tukiumbũraga Jesu nĩ mwathani tugathiĩ Amazon twĩkanagia ũguo he magũrũ nigetha wone fair ũinũke kũrĩa ũthiaga ũmũthĩ nĩ ũhoyaga fair andũ makorora monaga riri ũrĩkũ wa Jesu there is that testimony of Jesus Christ speaking in our lives ona tũtarĩtie na kanua ũcio nĩguo wĩira wa Jesu na Revelation ĩno arathoma rĩ atĩ wĩira wa Jesu nĩguo roho wa ũnabii it is true no ti ũhoro atĩ mwandĩke wa gũthomithanio asa wĩira wa Jesu nĩguo roho wa ũnabii tondũ nĩ maniĩ rĩ no thiĩ njĩre mũndũ atĩrĩrĩ ũguo Ngai anjĩkĩire no egũgwĩkĩra mũndũ wa Ngai nĩ ndetereire mwathani akĩnjiguĩra tha akĩgiria hoyage magũrũ magũrũ nĩ fair mwĩroreri akĩgiria hoyage fair ngĩinũka nĩ ndetereire mwathani rĩrĩa itarĩ na gĩa kũrĩa agĩtĩkĩra kũhe gĩa kũrĩa no nawe wandora rĩ ũkona ti itherũ ndĩ mũhũnu that is the testimony of our Lord Jesus Christ na rĩrĩa nda confess that testimony to you it is a spirit of prophecy nĩguo na wanyita any other gospel tia Ngai asa
any other gospel is a wrong doctrine. Okay. Na kĩrĩa ingĩiguĩra andũ tha rĩ arĩa matũthikagĩrĩria rĩ na nĩkĩo ndakwĩrire niĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ very careful kũrĩ andũ arĩa matũthikagĩrĩria nĩgetha mũndũ angĩnjũria kĩũria rũciũ rĩ nĩngũhota kũ-withstand the question. Okay. Na wanyita atĩ ndigũtinda ngĩũrũra ũguo ngĩstamaga tondũ nĩndĩramenya kĩrĩa ndĩraria nĩ kĩrĩa kĩandĩke. Paulo augire atĩrĩrĩ ndĩna ndagĩka cigana nĩ ĩmwe kana nĩkĩ? Wĩna ndagĩka ĩmwe. Paulo augire atĩrĩrĩ na ndakinyĩrĩrwo itamĩonete nĩngũcokeria mũndũ ũgwĩtwo Ruso. Time over. Ndio ndĩrarora. Also, from among yourself, men will rise up speaking perverse things to draw away the disciples after themselves. Na wanyita. Na ndĩrakorire maũndũ maya maingĩ marekĩka na marario nĩ andũ maracaria disciples. Okay. To draw disciples after themselves. Therefore, watch and remember that for 3 years I did not cease to warn you every night and day with tears. Okay. Na wanyita. Niguo. 29 that's okay iguru ekauga atĩrĩrĩ for I know this and that after my departure savage wolves will come in among you not sparing the flock. Niguo hau hangi nĩ ũgũtarĩria twambĩrĩria nĩ ũgũtarĩria twambĩrĩria ndacokerio thauti nderwo thauti nĩ yakũroyora nginya yakwa nĩ yacoka. Oh okay. Oh okay ĩkũrĩte nĩkĩ? Ũhoro ũcio ndahana nora ndũnora ona hanini. Ndũnora ona hanini na Ruco ngwĩciria na wathikĩrĩria imekuwa stable kabisa nĩ yakorwo stable. Nĩ ndona Kate Jijo gũkũ mĩtambo-inĩ na no mĩnyonyo arahũra karĩ kĩndũ ndĩrona kamera ĩno ĩna tũnyamũ harĩa ũguo ĩronania tũkandi ĩkonania tũnyamũ tũingĩ ngarigwo nĩ twake. Mĩthondeke nĩguo nengere Ruco ndĩrenda ũthondeke nĩguo nengere Ruco. Nĩ aroga. Bas twende kazi. He ũndũ ũmwe itarĩ ndĩracokerio. Jesũ oka gũbundithia andũ arĩa mena watho. Na wali na ti andũ angĩ. Okay. Ti andũ angĩ moka gũbundithio. Okay. We mwenyewe andũ magatenyera kũrĩ we. Jesũ andũ magoka gũtenyera kũrĩ we no nĩ andũ arĩa maregete watho. Aramera atĩa Johana 5:46 na 47. Johana 5. To niĩ ndirĩ ndĩrona connection ya mũndũ ũtarĩ watho-inĩ na Jesũ. Na nĩkĩo tondũ rĩrĩ rĩu ũmenye atĩrĩrĩ ingĩkorwo ũrĩte ngwĩre wanjie kũnyua ũnyue yani ingĩkorwo ũrĩte ngwĩre rĩu ũbatiĩ kũnyua andũ no manikuo ti ũru atĩ ndĩraugire kũnyua gũtheri nĩkuo gwĩ bata no mũno nĩ andũ nĩ mabatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ ngĩkwarĩria nĩ ndĩramenya nĩ ũrĩte. Anyita ngĩkwarĩria nĩ ndĩramenya nĩ wĩkĩte atĩa nĩ ũrĩte. Amu mũngĩtĩkĩtie Musa niĩ mwanjĩtĩkia. Tondũ andũ aya marerwo ũguo tondũ matiĩtĩkĩtie Musa nĩ nganja aramekĩrĩra. Okay. Aramekĩrĩra nganja amu mũngĩte tondũ mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Musa no etĩkie Jesũ. Ũguo nĩguo Jesũ aroiga. Okay. Amu mũngĩtĩkĩtie Musa niĩ mwanjĩtĩkia tondũ niĩ ũhoro wakwa tondũ nĩ ũhoro wakwa andĩkire. Tũrathoma Johana 5:46 tondũ nĩ ũhoro wakwa andĩkire. No rĩrĩ akorwo mũtiĩtĩkĩtie mohoro macio we andĩkire niĩ ciugo ciakwa mũgagĩciĩtĩkia atĩa. Koguo atĩrĩrĩ kũringana na Jesũ aroka kwarĩria andũ arĩa metĩkĩtie ciugo cia Musa. Nĩguo ndigoranyita nĩgetha hote mũndũ nĩgetha tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũigua ciugo cia Jesũ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũigua ciugo cia Jesũ nĩ mũndũ ũrĩa wĩiguĩte ciugo cia Musa peke yake hatirĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ ndirĩ ndĩrona connection na nĩyo njagaga gũkĩhunjio nĩyo njagaga ya Jesũ gũkorwo atĩ nĩ ara access mũndũ direct mũndũ ũtathĩkĩte. Ndigoranyita Johana 6:44 na 45. Johana 6:44 na 45 na 45 irauga atiriri gutire mundu ungihota guka kuri nie ataguciririo ni ithe witu uria
wandekirie na niĩ nĩnga mũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria nĩguo nĩ handĩke atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai andũ othe makarutwo ũhoro nũ nĩ Ngai mũndũ o wothe ũiguĩrĩire ũhoro gwa ithe witũ agakiruta rĩ ucio nĩ okaga kũrĩ niĩ koguo Jesu kũringana na Jesu we mwenyewe akĩyugira aroiga nĩgetha ũke kũrĩ we ũrabatara gũkorwo ũbundithĩtio nĩ Ngai ici nĩcio ciugo cia Jesu we mwenyewe iria ririe kũndũ kũrĩkũ rĩu ngoria atĩrĩrĩ nĩ ndaigua atĩ nderwo atĩ ciugo atĩ ũira atĩ nĩ ũguo wahoyaga bĩa na rĩu ndũhoyaga ĩtugo gwatwĩrwo ũira ũcio nĩ ũira atĩ ũkauga gũtirĩ mawĩko macio ĩtuguo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Jesu ahoyaga bĩa mũthĩ ndahoyaga gũtirĩ nĩ kũrĩ rĩu ũcio aragana maũira ũcio rĩu nĩ ũira ũrĩkũ enaguo Pastor CMG nĩ egũtwĩra arabu rĩrĩ ũndũ ũngĩ thutha wa ihenya rĩrĩ rĩothe ũguo kũgũrĩrio nĩ ĩratũhe njĩra kũgũrĩrio 15 igĩrĩ atĩ ngĩona ningĩ ngĩcoka ngĩona ta arĩ rũĩ tarĩ iria rĩa maĩ rĩahana ta gĩcicio rĩtukani na mwaki nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ koguo after maũndũ maya mothe andũ nĩ mekuma kwĩ beast na beast nĩ ũthamaki nĩ ĩrĩa yaheagwo ũthamaki nĩ Saitani arĩa moimĩte koguo andũ nĩ mekuma nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa ona kwĩ mũhianano wayo ona kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie andũ acio arĩa matoranĩtie ngamona marũngiĩ rũtere-inĩ rwa iria rũu rwahanaga ta gĩcicio mena inanda cia Ngai cia mũgeeto nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai na rwĩmbo rwa gatũrũme rũĩ rwĩmbo rũrũ rwa gatũrũme nĩ rũrĩkũ kana rwĩmbo rwa Musa iha tũrarĩrie tondũ Musa he rwĩmbo Ngai erire Musa nyandĩkĩra no nyita no rũga tũrũme he handũ andĩkĩte atĩ rwĩmbo rũu rwĩmbo rũrũ rwa gatũrũme nĩ rũrĩkũ na nĩguo rũrerwo rwa gatũrũme ti rwanyu nĩguo arabu ciugo ici cia kuga atĩ nĩ njũĩ Jesu atĩ ũkauga kana kanua tũnyita wega ũhoro wa kwaria na kanua Jesu nĩ awagithirie kĩene Mathayo 7:21 twina ndagĩka ĩmwe Mathayo 7:21 ora nĩ gũthirĩra thira Mathayo 7:21 wamĩona mbere ũthomange 21 ikauga atĩrĩrĩ ti mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ no ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa wĩ igũrũ endaga nĩguo to ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ rĩu angĩkorwo no tũtigĩirio kũgweta nĩkĩ Jesu ahingĩrĩria andũ arĩa matũrĩte magwetaga auga nĩ arĩa mekaga tu ũrĩa kana haha araria ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa mũico wa kinya nĩguo naigua he andũ yani he andũ magwetaga nĩguo no Jesu arenda arĩa mekaga stop there we go thĩinĩ wa maandĩko mau marigĩrĩria rĩ ti arĩa othe manjĩtaga mwathani nĩ ngwenda kwaria nĩgetha Ruso ndakakue kĩrĩa ndĩraria agĩkoero agĩikia kũrĩ andũ agĩtuĩte kĩrĩa gĩtarĩ kĩo na ũrĩa itanauga one ndinauga atĩ ũhoro wa kumbũra tu njugire atĩrĩrĩ nĩ kumbũra na gwĩka ona video no andũ mangĩcokia na thutha harĩa angĩhota mũndũ nĩ njũĩ andũ nĩmegũcoka macoke na thutha nĩ kumbũra na gwĩka ũrĩa Jesu Kristo arutanĩte nĩguo nĩ wanyita ũguo na kiugo kĩu athoma kĩrauga atĩrĩrĩ ti arĩa othe manjĩtaga mwathani ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ gĩkundi-inĩ kĩa arĩa othe manjĩtaga rĩ nĩ wagakorwo akĩoya no ti othe kana erauga atĩ ti othe no nĩ gĩkundi-inĩ kĩu ũguo tũtingĩra bish
ati ari othe manjita mwathani ati othe ri tia muoyo-ini ni gikundi-ini kiu mandiko maroiga ki aria manjitaga o acio ri metanaga mwathani kwina aria magakorwo matiikite na matiathikire uria mwathani arutanite ni ndarikia na uhoro ucio njuge atiriri muthuri murata uhoro na ngoro Ngai ateithia mundu gwitwo Ruso tondu gituika murutani wambaga gukirutwo korwo Ngai ateithia na ni mandiko ma Ngai maugite nigetha urutane no nginya utuike murutwo korwo Ngai ateithia mundu gwitwo Ruso ri understand if kuria revelation ri ona urutani wake no ko muthaka muno tondu chapter warathoma chapter 15 igakorwo ni away far kurikitie kugia na kindu gitagwo rapture kanitha wi mweheru thiine wa thi niguo gwakorwo by the way andu aria ehokeku the faithful church ndigakorerwo ni 666 the number of the beast ndigakorera the faithful church kanitha gakora rapchitwo uguo uyu araria Johana akiaria ni maundu maria onire maundu magoka na wanyita na haha kanitha gakora rapchitwo korwo ni athomete ibuku riu ria Revelation ni wega ri ni angirahota kumenya rigicenjia tuga the change of context akamenya atiriri tondũ Bible ĩrĩa ndari nayo ri na Bible ciakwa ngirora ri ni ukora ni diskururaga haria hagia na change of context tondu ugika study you don't just read the Bible you do the study tondu maundu mangi araragia haha ma image ĩrĩa ya Danieli ni maundu maritu muno ni maundu brother mariku muno no mwarĩrio ũrĩa marario ri makario marutĩtwo in the context reke njarie atiriri njuge atiriri uhoro wa watho arauga Jesu ri agiuka ri okire kuhunjiria aria moe watho nio arutaga uhoro no mandiko maroiga atiriri thiini wa John yu arathoma ri tuthome John chapter 1 verse 11 and 12 irauga atiriri he came to his own okire kuri aria amari yake Jesu aciarirwo kuri Yahudi na Yahudi nio Ngai aheaga direction na nio mokaga kwaririo na kurutwo ni rutani wa Jesu no wanyita but he came to his own and his own did not receive him na nikio mundu gwitwo Ruso aratwirire atiriri nginya kuo umuthiri ni tondu aria magire kumwamukira ri ni kuri Judaizers aria metagwo Mosaic marumagira Mosaic law metagwo Judaizers na ni kuri andu aria metagwo Messianic it is true tondu ni mamuregire chapter 1 verse 12 ikoga atiriri but as many as received him to them he gave the right to be called children of God to those who believe in his name ati kuri aria aigi mamwetikirira riu ti Yahudi ari othe metikirire Jesu akimahe uhoti wa gwitwo ciana ciake na athi an extra mile atigana naya tondu his own has rejected him niguo athi riu kuri athi ngura murango ndurire ciothe ri ukahai ungiokire ri wera gwatirire ni Yahudi no nginya orue no wanyita na ni circumcision ri ya biu no nginya orue nigetha witikirike Galatians chapter 5 ikauga atiriri chapter 5 verse 1 stand fast therefore in the liberty by which Christ has made us free and do not be entangled again with a yoke of bondage. Indeed, I, Paul, say to you that you become, that if you become circumcised, Christ will profit you nothing. Circumcision ni no ri, Paul arari horo wayo ri. Yaumanaga na watho. Ni tondu watho ugite uguo. No anyita. Verse 3 ikauga atiriri. Nekauga we wagiuka ha wero no nginya orue nigetha witikire Kristo ri ni tirwe ria covenant ni mau aragia horo wa maundu maria ma watho wero no nginya wike maundu maya ma watho maria athuri wathie magakora no nginya gere mitaratara tareno riu we wagithie maundu-ini mau ri Ayahudi makwire ri na magutue mundu wa mawiko ri ati uri honakagio ni mawiko ti about it's not about faith anymore it is about your work agakiuga atiriri now Christ will never benefit you, will profit you nothing. Wetikira maundu mau. Verse 3 ekauga, and I testify again in every man who becomes circumcised that he is a debtor to keep the whole law. Okay. No anyita. Ati ndariria acio othe. Acio muroga no nginya muiga mawatho ri. Mukaga kuiga uria tuthomire. Mukaiga mamwe na mamwe mutiraiga. Then wewe ni mudeni wa sheria yote.
nĩ wanyita koguo hatirĩ handũ ona ha everything that is indicated in the law of Moses angĩkorwo watho ũcio nĩguo hunjagia ndũgatiga kiugo gati kana kairia ka thank you asanti sana nĩ ũndũ wa remarks icio wakorwo nacio Pastor CMG asanti sana ndika no nyambe ngũnengere kĩrĩa kana no nyambe thome comments ciganona no thome ehe nĩndĩrona gũkũ andũ magĩkomenti ũhoro wĩgiĩ Paul Simon Ngugi Paul noted Maria wake Paul ũhoro ũyũ wa Paul rĩ tondũ twanaria gũkũ na Rusho rĩ Rusho nĩwe wokire na ũrutani wa Paul ĩtiguo kĩna ũrutani wa Paul ũrutani ti kũrutana ũhoro wĩgiĩ Paul ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ kuga maũndũ ũhoro wa Paul nĩ ũkanucaga maũndũ marĩa hihi marĩtio Bible-inĩ maũndũ marĩa Jesũ aririe tiguo nĩ wokire na ũhoro ũcio gũkũ na rĩu nĩ ndĩrona andũ nĩ makũngĩte mkono mũno haha makiuga Pastor CMG nĩ mũfaũrũ but ũndũ ũrĩa ndaugire nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndigwĩciria nĩ wega atĩ tondũ mũndũ nĩ athikĩrĩria mũndũ ũmwe rĩ ukarugama hau eti wega mũndũ kwĩkĩra research yake na maũndũ mothe tondũ onawe Rusho rĩ wĩna ũrutani waku na nĩkĩo ndenda kwamba gũcorrect hau ona niĩ Simon ndĩ maũndũ marĩa ndoĩ mbere ũgĩũka ũkĩbundithia kwĩ maũndũ marĩa ndoĩ mbere ngĩũka ngĩbundithio nĩ Pastor CMG na nĩkĩo tũroka haha na kũringana na ũrĩa ndarĩte video-inĩ ĩyo ngĩndaugire atĩrĩrĩ ithuothe ona nĩ tũkũrutwo arutirwo he hĩndĩ woĩ ũhoro ũcio wothe 100% ona thaa ici nĩ maũndũ mothe ndũĩ maũndũ mothe nĩguo ũkaga haha ũgabundithania maũndũ marĩa ũĩ Pastor CMG agoka haha agabundithania maũndũ marĩa ũĩ tondũ ndona andũ maria mũno haha na he kĩndũ ndaugire gĩtagwo brainwashwo na ndiũ kana andũ nĩ moĩ brainwashwo nĩ kuga atĩa Pastor CMG wĩ mũthomu nĩ brainwashwo nĩ kuga atĩa nĩ kweheria kĩrĩa gĩothe ũĩ ũgatuo ngombo ya kũrũmagĩrĩra morutani ũtaramenya nĩ manako ũrutani ũtambĩte gũthoma wega ĩĩ na niĩ ndiendaga ũguo na hanini ndingĩenda rĩngĩ ũgathikĩrĩria ũndũ platform-inĩ fulani tondũ wathikĩrĩria ũndũ gwa Simon tondũ wathikĩrĩria ũndũ gwa Kate Jijo no wathikĩrĩria ũndũ kwa ũndũ fulani ndika nĩ ũranyitwo ndauga no wathikĩrĩria ũndũ kwa Rusho no wathikĩrĩria ũndũ gwa CMG ũgatua rĩu ũyũ nĩguo ndoya rĩu niĩ nĩ ndatuĩka rĩu kĩmbo apana nĩ ũgathikĩrĩria ũndũ come back to your senses no nĩ tutiugaga andũ mathome Bible tondũ tugaga ĩna anja ciothe wathoma Bible rĩ wona maũndũ maya mothe rĩu nĩ mararingana na ũndũ ũrĩa Bible nĩ ĩraringana na ũndũ ũrĩa Rusho arauga rũmĩrĩra ũndũ ũcio nĩma maũndũ marĩa Rusho arauga nĩ mararingana na kĩ maũndũ marĩa Pastor CMG arauga nĩ mararingana na kĩ ta rĩu njuge ũndũ ũmwe rĩ Rusho rĩ na nĩ ngũcomment ũguo haha rĩ thaa ici nĩ ngũrĩa ndagĩka hanini tondũ he kaũndũ ngwenda gũcorrect haha ĩno nĩ Bible nĩguo mabuku ma Paul me haha kana matirĩ haha no tũhote kũmaomiti tuge atĩ rĩu nĩ twa make decision mabuku maya nĩ twaruta tutingĩhota gwĩka ũguo mabatiĩ gũkorwo meho nĩgetha tũkoigaga atĩrĩrĩ tĩ nĩkĩ gĩatũmĩte gũkorwo andũ magĩka ũũ very true na tũtarĩ na niĩ kwanza itarĩ ndona tũtarĩ tuona anja ya kuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu mabuku maya kũringana na ũrĩa Paul aririe tondũ nĩ tuona biũ nĩ aririe maheni ena tareke njerethere haha ũguo terethera wega tondũ he kaũndũ ndona kagĩthiĩ haha gatarĩ kega rora maandĩko maya ũguo mũgĩkũyũ ugaga mũndũ arogoragwo na kĩrĩa arogetwo nakĩo nĩguo kũrogorwo na kĩrĩa ũrogetwo nakĩo koguo akauga atĩ ũngĩrogwo na kĩgwa ũrogoragwo na kĩgwa koguo maandĩko matirabatara kweherio ta rĩu ũmũthĩ ũyũ twĩna kanitha na baba wa kĩroho ĩtiguo tũtirĩ na kanitha andũ marauga spiritual daddy ngina ũmũthĩ ũyũ mathiĩte ngina ikinya rĩa gũkorwo ngina na mami wa kĩroho rĩu twathoma Mathayo 23:9 Mathayo 23:9 tukona Jesũ nĩ aragiria tũbatiĩ tũkorwo ona maandĩko maya tukoragia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmi andũ makoretwo marakorirwo magĩtana ũguo tugathoma ibuku rĩa Korinitho tukona nĩrĩo rĩa mahete rutha nĩguo 4:15 nĩguo nyita koguo nĩ mabatiĩ gũkorwo ho kwa ihinda rĩnene mũno
very true nigetha atiriri na ndungieheria andu othe matamenyete uguo niguo na ndingiona gitumi no nginya tukahuthagira kindu gitagwo justice na ndugire uyu ni uhoro wa Ngai turaria haha hindi wengi ukiaria ri Pastor CMG ni ugire he mafuku metagwo atia nduhuthire githungu kiu Deuterocanonical endo amakuotire niguo ndagwire apocalyptics apocalypto na ngimatara no kimatara niguo na rimwe ni revelation na riria ndonire kindu kiria ndirenda kuga haha ni riri andu aya maratwirorera ri kana andu taru nini ndehaga hunji ingi muno guku ona Arusha na ngarehe Pastor CMG no ru ndingioka haha ndugame no rutani wa Arusha ndingioka haha ndugame no rutani wa Pastor CMG because I'm a grown up I have to do my research no anyita maundu maria ndathomithirio ndi mwana ri na maya ndiroka guthikiria thaa ici ndi mugima ri ni mariku ngwikira meciria-ini makwa mateithie uhoro wigie salvation yako na ni mariku itagwikira ni ndira understand Simon na kira kiratuma njage ku understand ndiramenya riu focus yaku igwe comment ni kino twiria tweherie thimu tutigatho gitumi kiria giatuma njuge uguo ni Pastor CMG tondu one ni angikorwo ni ni hindirero ni mufauru ri wa take time yo yothe ri ni ngwenda kwitwo mufauru ona gitumi kiria giatuma njari uguo ni riri Pastor CMG tondu njugire thiini wa comment section ri ndikwenda irumi ndikwenda gwitana maritwa but you cannot control the feeling and the people it is impossible no menya tugika no kuhujia the truth andu aria turariria ri meno ya Ngai ri na kiugo kia Ngai ni kirwagirira leave others okay tigana maundu mau mandiko make maugaga atiriri ati Jesu akiaria kiuga atiriri na ni ndamutuma muthie na ndamutuma muthie ta tugondu gatagati-ini ka njui angikorwo Jesu Kristo ni acabire nginya akiambirwo nja itura ri why do you want me to enjoy when preaching the gospel tareke nyambe he mundu wa comment haha uga atiriri na ni ngwenda Arusha ucokie kiugo kiu kiuria kiu tikwenda Pastor CMG acokie mapasta wote ni wakora ungiuga ati horo wigi undu ucio ndubati kuga kiugo gitiheanaga uguo taru nduheanaga ndungihe nona ndungiuga ng'ania ni wa maheni uguo tiguo kwaria ma ugaga atiriri muhunjire tekagona nona ni mukora bas nyanyita ore ndoiga ndubati kuga atiriri na ng'ania nuraria maheni worio niki ndona ndui ndubati gukorwo gika uguo ndubati gukorwo kiuga atiriri kuga uria wikaga nona ai ni muko riu maronyitwo othe cauria niguo taru kwa muhiano ahunjia othe tuge aria metanaga andu aria ahunjia othe metagwo baba ai tia Jesu ani spiritual daddy ugakuotia uguo okay no niki tondu Jesu ni agiritie Mathayo 23 kenda niguo no nyita either maronyitwo othe either maronyitwo eri ati makorwo ni eri mekagwo uguo riu eno nduri hau kuga ni aigana niguo no nyita niguo haya tuthina mbere na muthuri ndenda tu no nginya bado ngakirora andu aya me haha hena andu marauga atiriri ni wega ngarehaga o mundu rita riake na ngwiciria he ibuku wathomete na ona he mundu nyonire okirera giko giki muno uguo undu ucio mureka ku discuss kiugo kia Ngai bika no ukutio hanini maandiko maria twathomete ni 41:21 ona iyo ni Isaya ona bado Isaia 18 haria yugaga ukai tucire niguo ikiugo ukai tucire ti ati uroka okire hau nduroka okire ubatie guka mwari mwike atia mwarie riu ri angikorwo ni muke mwarie Simon Ngai ni aroka guku thi acha eti gukuga ati we ni ugukorwo tumitwo ni Ngai wite andu mawarie mu discuss uhoro uriku nigetha kumenyeke ma na maheni niguo eni thengio muno nie njikarite ha ndutwo ona nikio itara comment uru kana wega from there riu tuthie na mbere ni hega riu njoe ndagika ni niguo 241 sawa riu ri he andu twathomerwo haria he undu utukanagia andu aingi thiini wa ibuku ria Johana Johana 1 kwanja verse 1 to verse 13 iraririria Jesu original form aria roka guku thi Johana 1 from verse 1 to 13 iraririria Jesu form ya kiugo ya uhoro tigora nyita Jesu kiugo uhoro ni okire kuri andu ake makimurega Jesu nigetha
twakinya verse 14 agĩũka mũndũ agĩũka ahana ta mũndũ wanyita no kuma ata 14 gũcoka na thĩ nĩ rĩrĩa okĩte original form na nĩkĩo kũrahũthĩrwo past tense nĩ kanyita na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo etagwo mũriũ wa Ngai wa mũmwe mũriũ wa Ngai wa mũmwe nĩ kiugo ũrĩa wokire ahana gatũrũme rĩu rĩ Jesu rĩ okĩte thĩ ũhoro andũ matiamũiguire no arĩa mamũiguire akĩmahe right ya gũtuĩka ciana cia Ngai no ti na njĩra ya gũciarwo ũguo nĩguo Bible ĩroiga ũguo nĩguo Bible ĩroiga no rĩrĩ rĩu he ũndũ ũrehaga thĩna andũ magĩthoma harĩa kuma Johana 1 mathomaga Jesu mwĩrĩ-inĩ ũyũ ndigwa nyita no gũtuĩka mwĩrĩ yani Jesu gũkorwo physical atuĩkĩra ũguo 14 na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ no tũthomerwo maandĩko mangĩ mahana ta mararehe mara contradict rĩrĩa nĩkĩ ũngĩthoma Johana 17 ta mũgwanja ũguo nĩ ũkuona atĩrĩrĩ atĩ nĩ arĩa othe nĩ honoketie kwanja ithathatũ mũgwanja ũguo 8 nĩ honoketie arĩa othe waheire tigo ũmwe ũrĩa wakũra koguo nyite wega Jesu araruta ũira uho arĩa ararĩ ahonokia already yakate already nĩ ahonokia wanyita na nĩkĩo ihoya-inĩ rĩu arauga nĩ arĩkia wĩra acokio riri-inĩ ũrĩa arĩ naguo thĩ itanagĩa acoke kiugo tondũ Jesu tene ndarĩ na mwĩrĩ ũyũ Jesu arĩ ũhoro agĩũka ta mũndũ agĩtwo gatũrũme rĩu nĩ ũhoro arĩa gake na Jesu akĩaria araria arũgamĩire maũndũ maigana rĩu hakĩgĩa thĩna Saimorora haha tore Jesu we mwenyewe aroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Johana 17:3 ta tũthomere 17:3 Johana 17:3 naguo muoyo wa ũrĩa twethaga naguo tene na tene nĩ atĩrĩ nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma nĩ mamenye muoyo wa tene na tene nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na mamenye ũrĩa warekirie na nĩwe Jesu Kristo Saimoto Jesu we mwenyewe aratohe maũndũ merĩ kũmenya Ngai na Jesu nĩguo rĩu ngoria atĩrĩrĩ harĩa tondũ nĩ twakuĩtĩrwo tũrakuĩtĩ harĩa thĩinĩ wa Mathayo atĩ Mathayo 7 to mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki nĩguo wa igũrũ no ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa ti ũrĩa niĩ nyendaga omehe ciugo iragũthũgwo igaikio mwena ũrĩkũ ũgaikio mwena wa Jesu Jesu we mwenyewe arauga atĩrĩrĩ no ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa endaga igũrũ endaga ũrĩa awa nĩguo anyita rĩu haha twĩ na rĩandĩko na nĩ rĩo ingĩenda gũtũma kũrĩ andũ othe kũmenya Ngai ũmwe wa ma na Jesu nĩ maũndũ maigana nĩ maũndũ merĩ kana nĩ rĩmwe ruta njĩra atĩrĩrĩ we taihũria wamenya Jesu nĩ ũĩ Ngai na Jesu we mwenyewe kate kũnyitaga akiuga nĩ kũmenya Ngai na Jesu auga muoyo wa tene na tene nĩ maũndũ maigana kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie tondũ maũndũ macio ndoka na njĩra ĩyo nĩkĩ nĩ tondũ kũmenya Ngai ũmwe wa ma aretanio na ma koguo nĩ kũmenya kiugo kĩa Ngai ma ũhoro wa Ngai ũgĩthoma 17:17 ũhoro waku nĩguo ma na wanyita maamũro matheri na koguo aretanio Ngai wa ma koguo mwene kiugo kĩa ma ũcoke ũmenye Jesu wanyita kũmenya Jesu ti kũmenya atĩ ngari mwerũ ũguo andũ manjagia kũbicana atĩ arĩ mwerũ kana arĩ mũirũ ũguo nĩ kũmenya maũndũ marĩa augire kũmenya niĩ ti kũnyona ngĩhĩtũka nĩ kũmenya ũrĩa njuga wamenya ũrĩa njugaga kana wamenya ũrĩa nyendaga kana ũrĩa itendete wamenya ũguo rĩu already wĩkĩ wĩ harĩa already nĩ ũnjũĩ nĩguo wanyita koguo Jesu aratwĩra nĩ maũndũ merĩ no na nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie Jesu ena mawĩko ndirarega Jesu ena kĩ ena mawĩko he maũndũ marĩa ararutana mekwo marĩa njugaga ũmũthĩ atĩrĩrĩ matikagwo kanitha na njugaga ũnyanĩrĩire maũndũ marĩa Jesu we mwenyewe ekire atĩa arutanire kwa utanirwo mangĩ nĩmo marũmagĩrĩrwo nĩguo
Ndikona nyita. Ndagika ciakwa nĩ thiru. Nĩcio ciathiĩ gũthira. Ya bus nĩ yaruga Pastor CMG. Ingĩenda rĩrĩ na Russo anyitĩrĩre hau. Atwĩre nĩ kanitha akĩaria ũhoro wa matiĩkagwo kanitha rĩ. Araria ũhoro wa kĩ? Tondũ ndiramenya kana nĩ ndini nĩ araria ũhoro wakuo. Maũndũ mau matekagwo. Kana nĩ araria ũhoro waku. Cokia kĩu. Andũ arĩa othe metanagia na Jesũ matiĩkaga ũrĩa Jesũ oigire. Then wendaga kũnyita hau. Then angĩkorwo nĩguo aroiga rĩ. Nĩ agĩtuĩkĩte jaji. He has taken the position of the judge. Tondũ ũngĩtuĩra andũ kwanja othe ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa thĩ rĩ. Andũ arĩa matathiaga kanitha rĩ nĩ wa muoyo-inĩ. Na nĩo a Jesu Kristo nĩo makagaya muoyo arĩa matathiaga kanitha. Hena ũndũ ngwenda kuga njuge atĩrĩrĩ. Harĩa niĩ ngũcoka harĩa tũkumĩte. Na nĩgetha involve nginya rĩu andũ othe arĩa mararia ũhoro wa scripture makagayania Bible ĩno mamĩtware na gũkũ na ĩno na gũkũ. Thome thĩinĩ wa 2 Timothy. Thome verse 16. 2 Timothy chapter 3 and verse 16. Irauga all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. That the man of God may be complete, thoroughly equipped for every good work. Okay. Ati kiugo giothe from Genesis to Revelation nĩ inspiration ya Roho Mũtheru. Nĩguo. Oguo hatirĩ kiugo tũngĩeheria tũtige kĩmwe no tũkorirwo twĩhinga. Tondũ kiugo gĩkĩ kĩohanĩte gĩothe na nĩkĩo ũraigua rĩrĩ gũgĩthomwo na gũkũ Old Testament gũgathomwo New gũgathomwo na kũrĩa thutha Revelation. Na kĩrĩa ndaragia ũhoro wa to nĩ ngwenda kwaria hau rĩ wa mabuku mau metagwo apocalyptic books rĩ. That's the theological word. Apocalyptic books nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mabuku marĩa marivĩlĩte hidden truth na mena ũrathi ũhingaga makĩria ma rita rĩmwe. Nĩ ndĩraririkana ndaugĩte ũguo. Ũhingaga makĩria ma rita rĩmwe. Nĩ the same prophecy no nĩ hingaga in future and in the far future no ikahinga. Nĩ ndatarĩirie ũguo. Okay. Njuge atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai. Hena kiugo kĩario nĩ Russo agayania mũgayanĩrie itana understand na no nyende thome rĩrĩ Hebrews chapter 1 ingũrana niĩ Ahibirania chapter 1 okay na andũ matige kũigua ũru nĩ ũguo tureka kĩngai. Okay. Hebrews chapter 1 ĩrauga atĩrĩrĩ harĩa verse 5 verse 5 gethome from verse 4 na mũndũ angĩenda no ambĩrĩrie na kũrĩa rũgongo na kũrĩa rũgongo arauga atĩ Ngai ũrĩa waragia na maithe maitũ wothe nĩ kũhĩtũkĩra anabii nĩ arĩtie ihinda rĩrĩ na akaria na mũrũwe. Verse 3 akauga atĩrĩrĩ mũrũwe ũcio araria ũhoro wake rĩ who being the brightness of his glory and the express image of his person and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat down at the right hand of the majesty on high. Irauga atĩrĩrĩ about the son. Irauga atĩrĩrĩ the express image of his person. Express image of his. His ĩno no ngĩrora yandĩkĩtwo na capital H. This his nĩ God the Father. Okay. Na rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Philip aiguaga mwathani Jesu akĩaria mũno ũhoro wa the Father rĩ. Akinyire handũ akĩmwĩra atĩrĩ mwathani rĩu tuonie awa akĩmwĩra mũndũ ũrĩa ũnyonete rĩ nĩ anyonete. Verse 4 Hebrews chapter 1 having become so much better than the angels as he Jesus has by inheritance obtained a more excellent name than they. Verse 5 for to which of the angels did he God the Father ever say you are my son today I have begotten you? That is a rhetorical word. Question kigo kĩrĩa kĩrĩgũragio atari mwe gwa Saimo ĩtirabatara anja tũkĩrĩ gwa Saimo it's a rhetorical word. Question ekoria atĩrĩrĩ nĩ kĩũria kĩrĩkũ nĩ mũthaiko ũrĩkũ aerire atĩ you are my son Ngai erire gũtirĩ ona ũmwe today I have begotten you ũmũthĩ nĩndakũbigot gũciarwo nĩtũgatarĩria mũno hau I will be to him is the son a father and he the son shall be to me a son. Nanyita mũndũ gwĩthomera wega na ũgĩcokagia video ĩno thutha haha ndĩ ĩgathiĩ rĩrĩ ĩgathiĩ verse 6 ĩgathiĩ but when he
again brings the firstborn into the world, he says, let all the angels of God worship him. Him no, ne Jesus. And of all the angels, he says, God the Father says to all the angels, who makes him his angels, spirits, and his ministers a flame of fire. But verse 8, but to the Son, he, God the Father, says, you are thrown, O God. But to the Son, he, God the Father, says, you are thrown, O God. God the Father, aramwita God Yeriko. With a small G, God. Capital God. Capital G. Na dakika cia Is forever and ever. A scepter of righteousness is the scepter of your kingdom. Oh God the Father, I get point, Jesus, Nego. and I'm point as God. Niguo. Okay. Kira. No ni no wajira time ni yathira ndagikinyira wa gutondi kwenda. Niguo. No kwambitie kiria tukiambia ni CMG. Nigwenda riri Rusho. Ugikorwo wina kiurio giothe ri no urie CMG. Ndaba ndaihuria ndagika 5 ici. Wihurie ndagika 5 icio uguo riu CMG niwe agikorwo na kiuria giothe ri ni agukuria. Twambiririe hau nawe Rusho wakorwo wina kiurio giothe ungiria CMG umurie niguo ringi tondu heha ni ndirenda kuria kiurio giothe ngutigire kamweke kau ndiika twi 53 no tuthie na mbere urikie wina 59 tiguo thank you kiuria giakwa ndinaigua ta giacoka kia ati kumenya Ngai umwe wa ma no ri arekirie na ni Jesu roiga nayo ti Old Testament kana ng'ania kana u Jesu e mutumi wa roho ni roiga anyita Ngai umwe wa ma no ri arekirie aigana tondu undu ria riu ukaga kana injiri ire hunjagio yukaga ha he murio no tutirero uhoro wa ithe ucio niguo thina tutinda hau tugithuguka he murio no twakinya tungiorio uhoro wigie ithe andu ni mona maundu ni mekurituha tondu ithe niwe waheanite watho ndigaranyita arafu he undu ndaigua he kiugo ndaigua gia thomo ati thiini wa Timothy ati kiugo giothe ni inspired kiugo giothe Biblia no nyambe njuge eno guo hana wa mbere Biblia ti kiugo kia Ngai Biblia ti kiugo kia Ngai Biblia ni kuga mafuku maingi me hamwe anyita thiini wa Biblia eno hena kiugo kia Ngai Biblia eno hena kiugo gia Saitani na Biblia eno hena kiugo kia mundu niguo ndigora nyita ongerera thauti ona nyamu ni yaritie thiini wa Biblia eno bunda yakiaririe ona nyoka ndigora nyita ugacoka hau uguo o mugi wa ciugo icio to eti Paulo mugi wa ciugo icio thiini wa Korinitho arikia kuheana uhoro muna wigie kihiko he ciugo arikitie nacio thiini wa Korinitho 7 arikitie akauga atiriri 40 7:40 Korinitho wa mbere no uria nie ingitua ni ati hindi iria angitura na gikeno makiria no riria angiikara auguo atari na ngwiciria ati nie ona nie ndina roho wa Ngai we mwenyewe ni gwiciria areciria ni waroiga we mwenyewe kiuga maundu macio areciria ena roho wa Ngai ndiwe kana ungihurire thimu ndi njoro unjire ndireciria ni nguka ndiwe kana ni unginjetereire ndoko ino kainginukire tucoke tuthie 7 riu thiini wa Aroma 7 tukirore kiugo kiu tugikinyire tugikinyire Aroma 7 ungithoma 14 roiga atiriri ni gukorwo ni toi ati watho ni undu umanite na roho watho umanite na ke na roho no niiri ndi wa githemba kia mwiri koguo ena roho kandari nigucokia ndari kuringana auga yani ukiuga statement ile roka yake ri no niiri
no niĩ rĩ nĩ kuonania ũndũ ũrĩa kugĩte tiguo rua yani nĩ ta hakiuga ahũthĩrire harĩa thĩinĩ wa Johana the same Johana 1:17 atĩ nĩ gũkorwo watho watũmirwo na Musa na nĩ wega mũno tondũ watho yandĩko rĩu rĩtirauga watho nĩ wa Musa watho watũmirwo nũ na Musa ukiuma kũrĩa oimĩte o toguo the same grace and truth ciokire nau na Jesu na nĩ ngwerethera hau ũguo kanyita wega Ngai akiuga ndũkaiye the real meaning amaanishaga wende ũrĩa ũngĩ Ngai akiuga ndũgatharie the real meaning nĩ wende ũrĩa ũngĩ Ngai akiuga ndũkahenanie the real meaning nĩ wende ũrĩa ũngĩ nĩ kwenda ũrĩa ũngĩ koguo mathani ma matandatũ megiĩ ndũgũ kwenda ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ maũndũ maya maheanagwo physical nĩgetha marute result ĩyo nyita wega maũndũ macio Musa hetwo physical ũguo marute result no Jesu nĩwe woka kuga anja nyita wega nĩ the same thing no nyita nĩ the same thing no oka kuheana anja final Ngai amaanishaga umwende na wende neighbor nyita meaning the first 4 commandment nicio cia kwenda Ngai na the last 6 kĩthini wa kĩngere gĩa kerĩ nĩyo ndũgũ ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ maũndũ macio korwo ũgĩke atĩa rĩu Jesu oka auga rĩathani rĩrĩa rĩnene nĩ kwenda Ngai rĩrĩa rĩngĩ nĩ kwenda ũrĩa ũngĩ agakorwo akauga atĩrĩrĩ akarĩgia atĩrĩrĩ mau nĩmo gatũrũ ka watho wothe nĩguo nyita koguo na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akiuga bado ndũkorage Jesu oka gũkũnyitĩra hanene nĩguo njĩra ĩrĩa mũndũ ageraga akoraga ũrĩa ũngĩ nĩyo Jesu okahinga nĩguo koguo gũtirĩ hĩndĩ ũkoraga mũndũ nĩguo tondũ rĩrĩ angĩkorwo mwambagia kũnegenania nĩgetha mũrũe ũke ũgirio ũyũ mũtikanagenanie he hĩndĩ mũkarũa aca mũtikarũa ũguo nĩguo Jesu wekire koguo agĩkorwo nĩ atũma ũndũ ũrĩa wonagwo wĩ mũritũ ũkorwo ũkĩhũtha ũgĩkorwo atĩrĩrĩ rĩu ũrĩa oka naguo nĩguo wahana ta ũraritũha nĩkĩ tondũ atĩrĩrĩ Jesu aroka gũkũnyita meciria unyite wega Jesu aroka gũkũnyita meciria ndũkehie no Musa akũnyitaga mwĩrĩ anyita rĩu maũndũ macio merĩ ma mwĩrĩ na meciria nimo mabatarĩte gũtwarana atĩ ũkorwo atĩ ndũrehia na mwĩrĩ ona meciria maku mathiĩ mathere thank you nĩtwani na ndagĩka ĩyo na he mũndũ ũroria ati mbona CMG anakereka hivyo wakati Simon anasoma comments waragikereka mũndũ mũndũ na woni wake mũndũ wothe no arute woni wake na thĩna nĩ rĩu ngwenda tũingĩre mwena-inĩ wa ciũria niĩ brother ndirakĩmenya twĩ live na live ndĩroreirwo nĩ andũ a mĩthemba yothe ngĩona ithĩramu rĩkĩrĩ kũrĩa rĩtwĩroreire thank you ndakũreke ngwĩre ndora aeroria itu reke ngwĩre ayega na by the way githĩ ndirakwĩrĩire mũndũ anume niĩ ndingĩgũtetera ndĩragũtetera nĩkĩ ndingĩgũtetera ona hanini rĩu rĩ wanjĩra njũrie na nĩ ngwenda nyambe njũrie kĩũria kĩmwe Ruco ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ watho rĩ nĩ watho ũrĩkũ ugaga tũrũmĩrĩre nĩ maathani maya 10 tondũ he ũndũ njiguire wa define watho wauga nĩ harĩ maathani maya 10 na nĩ harĩ watho nĩkĩ haswa twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra Johana 5:46 na 47 Johana ũngĩmĩona mbere yakwa no ũthomere ndigakĩrĩa time mũno Johana 46 Johana cigana 46 Johana 5:46 na 47 kĩrĩnjo ndĩrakuona mũno wĩ harĩa nĩ ndĩrona nĩ ũrũmĩtie watho biũ nĩguo arauga atĩ nĩ watho na injiri 46 na 47 ĩrauga atĩrĩrĩ amu mũngĩtĩkia Musa
niĩ mwanjĩtĩkie mũngĩtĩkĩtie Musa niĩ mwanjĩtĩkia tondũ nĩ ũhoro wakwa andĩkire. Koguo tũraria ũhoro ũrĩa Musa andĩkire. Maũndũ marĩa mothe Musa andĩkire. Tũraria ũhoro ũrĩa Musa andĩkire. Okay. Okay. Nĩ Musa andĩkire maũndũ maingĩ Ruco. Clarify. Nĩ Musa ena nĩwe wĩna Tora. Tora nĩwe ĩkuĩte maathani. Tarũ he ĩkuĩte maathani, matua ma cira na kĩrĩra. Nĩkĩ gĩatũma njũrie ũguo? He mũthuri wokĩte mĩtambo-inĩ fulani ona gũkũ nĩ okĩte akiuga ibuku-inĩ rĩa Musa nĩ ũru mũndũrũme gũthiĩ kĩoro nyũmba. Wanyita? Nĩ thĩ ũcio to watho warĩ kuo. Ndikana wanyita ũrĩa ndĩrauga. Atĩ athiaga na gacakũri but ndigwĩciria thaa ici no tũrũmĩrĩre ũndũ ũcio. Nĩkĩo gĩatũma njũrie. Ti atĩ no tũrũmĩrĩre, nĩ andũ mogoraga. Andũ arĩa marĩ werũ-inĩ rĩu mahetwo watho atĩrĩrĩ, mũndũ agathika. Okay. Muoroto warĩ gũthika. Na no Musa. Nyita wega. Muoroto warĩ kĩ? Na nĩ Ngai wathanĩte ti Musa. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai waugĩte. Actually maũndũ marĩa mothe Musa arĩte nĩ ti Ngai wa Ngai wamwĩraga. Rĩu rĩ, tarora wega. Rĩu kĩrwo atĩrĩrĩ, nyũmba maraikara hau kana mathiaga irima? Nyũmba? Ndinanyita kĩũria kĩu. Rĩu rĩ, mũndũ athiĩ kĩoro nyũmba ĩ, maikara hau nyũmba kana mathiaga nja irima? Irima rĩu nĩrĩo rĩrendekana. Rĩu nĩ andũ mendaga rĩrĩ. Ndio mũndũ ũroka kuga atĩ ndũbatiĩ gwĩkĩra karaigĩrĩ. Mũndũ agathoma ũrĩa kwenda. Ĩni. Na nĩkĩo ndagwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa watho ũbatiĩ kũmenya kana nĩ ũhingagia kana ndũhingagia no ũmenyirwo nĩ mũndũ ũrĩa ũĩ watho. Nĩkĩo ti mũndũ atĩ ũthomaga ũguo atĩ ahĩtũkania na vaci akiuga atĩ kana no ũhingie ĩyo. Nĩkĩo gĩatũma njũrie kĩũria kĩu. Haya. Na no igua marĩ werũ-inĩ magirĩtio rĩu rĩrĩ ti mũndũ ena kuu ũguo ũrakora mũndũ athire kĩoro harĩa kwenda rĩu maikarĩte igũrũ ũguo. Rĩu nĩkĩo herethwo atĩrĩrĩ mũndũ akenjera na kũrĩa kĩ. Afu by the way bado eti mũtaratara wa ũtheru. Rĩu thaa ici ũguo nũcio atĩ tarũ no mehaha nja ũkore atĩ mũndũ athiĩ kĩoro hau nja hau ũguo. Nanga mũndũ ũtarĩ na meciria mega hihi. Yes. Koguo twĩ thĩinĩ ũhoro ũcio wa kĩoro twĩ thĩinĩ wa reri tondũ gũtirĩ mũndũ ũtigaga kĩ. Tiga rĩu mũndũ wogĩire thĩna ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ arekĩra karatathi ũtukũ agaikia nja. Ũgakora waigua ũkaigua ũkĩhĩtũka ũkaigua hũrĩtwo. Thank you. Haya. Apostle CMG nĩ ndona ũkĩaria ũhoro wa watho mũno. Na nĩ ta we wĩ mwena wa opposition. Ona ndirĩ opposition. Nĩ watho ũrĩkũ tũtagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra? Ona ngũragia atĩrĩrĩ. Amba njokerie kĩũria gĩakwa. Tũthomire niĩ rĩ. Thomire maandĩko wega atĩ na ti ciokire tondũ ndaigua akiuga ciokire. Thomire maandĩko thĩinĩ wa Johana atĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma mokire, meaning it is something living. Tondũ ũtugi ũcio wa Ngai rĩ nĩguo ũtũmaga tũikare na tũkamenya wagera njĩra ĩno rĩ wagera wĩhia-inĩ. Okay. Nĩ wanyita? Ũnjĩrire njũrie kĩũria nĩgetha nĩ ndamba ndoria Ruco kĩũria kĩu. Nawe rĩu nĩ ngwendaga ũnjokerie kĩũria kĩu. Niĩ ndũraga thĩinĩ wa ũtugi. Menye nĩ watho ũrĩkũ. Ũhoro ũrĩa wa ma. Okay. Tondũ ingĩhingia watho ũmwe ndige ũrĩa ũngĩ rĩ nduagwo mũhĩtia nĩ mau mangĩ mothe. Ndũnanjokerie kĩũria. Ndũnanjokerie kĩũria. Nĩ watho ũrĩkũ tũtabatiĩ kũrũmĩrĩra? Reke nĩ gĩcokio. Thĩinĩ wa watho rĩ. Na tũraria ũhoro wa thĩinĩ wa Mosaic Law. Tũraria ũhoro wa kĩrĩkanĩro. Nĩ mũndũ ũngĩ ndaigua na kũrĩa background. In the Mosaic Law. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara hakuhĩ na mũtumia waku rĩrĩa mahinda-inĩ make ma mweri. If you stumble ũikare hakuhĩ nake wĩ mũhĩtia wa watho wothe kũringana na Jakubu. Nĩ wanyita? Ĩtũmire 2:10. Tondũ if you stumble in one nĩ watuo mũhĩtia nĩ mawatho mothe. Nĩ wanyita? Rĩu ndiũ arĩa marũmagĩrĩra watho rĩ tondũ nĩ harĩ kũmenya watho na nĩ harĩ kũrũmĩrĩra. Na no ũmenye ũhunjia mũno no nĩ ũĩ thĩinĩ wa ngoro yaku ũtũraga hĩndĩ ya grace na ũhoro ũrĩa wa ma.
Paulo akĩariugire atĩrĩrĩ na nĩ thomire atĩ kũrĩ andũ makauma gatagatĩ-inĩ kanyu magĩĩcarĩria the followers. Okay. Tondũ toruco twarie toruco kwĩna andũ aingĩ mũno mararia maũndũ ũkona na neuga onake neuga atĩ he mũndũ raugĩte ndũngĩkĩra nguo ya rangi ũmwe. Tondũ rĩrĩ kwĩna andũ maumĩrĩte na maũndũ maingĩ rangi igĩrĩ. Kwĩna andũ maumĩrĩte na makaria maũndũ maingĩ magĩĩcarĩria ikundi cia andũ iria ingĩ mauma thutha. Ũguo rĩ nĩ kĩrĩa ingĩenda kũmenya nĩ kana Russo rĩ ndĩrenda wambe ũnjokerie kĩũria gĩakwa tondũ ndũrĩ ũranjokeria. Ndauga niĩ ndũraga hĩndĩ ya Grace. Pastor mũndũ ũgwĩtwo Russo Apostle CMG nĩ anjĩra atĩrĩrĩ nĩ watho wa Musa twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Nĩguo ĩtigwa njĩra watho wa Musa nĩguo ndoigarie nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Rĩu nĩ ngwendaga ũrĩa Ngai athire na Musa ũcio wa Musa ndirĩ no guo gũtirĩ ũngĩ. Ũguo tũtibatiĩ kũrũmĩrĩra. Atĩrĩrĩ niĩ njũĩ maũndũ merĩ marĩa Jesũ augire. Akiuga atĩrĩrĩ atĩ endaga mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete na wende Ngai waku na meciria maku mothe na ngoro yaku yothe. Na wanyita from there Ngai atũtũragia nĩ tondũ wa grace. Na kĩo kĩu nĩkĩo ngwendaga gũthoma haha. Ũguo tũtibatiĩ kũrũmĩrĩra watho wa Musa. Nĩgetha gĩcokeke wega. Ndenda tũmenye atĩrĩrĩ o hanini tondũ nĩ gũgũtigĩra rũa nĩgetha ũrie Russo nake Russo akũrie. Ngwendaga o yes or no. Kindly. I'm not under the law. You are not under. So we are not supposed to follow the law. No. Okay. We go to the gospel of the cross. Yes, that is what I wanted. Na ndirĩ na thĩna noguo wothe. Rĩu wewe ũgani twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra no Apostle CMG tutirĩ under the law. He kanda ihaya ĩrauga atĩrĩrĩ mimi ni Mungu na hii mambo ni ya uongo. No wega. Ngũria twethe nĩ Ngai ũcio ĩrĩa ĩta believer. The believer. No ngĩra nginya mbica ĩrĩa ĩkĩrĩte rĩ. The believer nĩkĩo ndakwĩra twĩrorerwo nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ. Ngai Ngigiria ndingĩhota gũcontrol mũndũ ekuga atĩa na ekwaria atĩa. Nĩma. I cannot. ndĩrorio nĩ ũyũ Hekĩrĩa ndĩrorio nĩ mũthuri ũyũ. Aya rĩu tũingĩre ciũria-inĩ. Hekĩria njũria already nĩ orĩtie. Akũriĩte. Ndenda akuoti harĩa haugĩte mũthuri ndagĩikare na mũtumia gũikarania. Ũũiga. Aya kuti. Thĩinĩ wa watho tondũ nĩ ũgirĩtie. Ngũgĩkũtĩra. Ndenda ũrute hau. Ndirĩ na kĩngĩ. Kĩmwe. Ti ciũria atĩ ũkoria ciũria 10 atĩ ũgacokio. Ndenda ũrũ kuti harĩa haugĩte watho-inĩ wa Musa nĩ ũgirĩtie mũndũ gũikara na mũtumia. Akiura. Ihinda-inĩ. Kũhũthĩra kiugo kĩu. Akĩriguo kahe ũndũ ũngĩ njagĩrĩirwo kũhũthĩra. He kiugo kĩngĩ kĩega gũkĩra kĩu. Thomaga message na nĩngũrutĩre. Haya. Mũndũ ũgwĩtwo kwĩna ciũria nditũ. Nĩ tũrorania kana nĩ aroreri maratũria nĩ mandĩko mau araruta. No wega. Nĩ atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ tũrorania ciũria kana nĩ athikĩrĩria maroria ciũria. Nĩ inyuĩ. Nĩ kĩo rauga arorania ciũria nditũ haha. Nĩ haha ndona kĩũria kĩho. Aroria ũũ. Kĩũria kĩho kĩngĩka atĩ. Haya, Pastor CMG nĩ njeterire mandĩko mau. Tũrore nĩ marĩkũ. Thome comment icio tũigue. Haya, rehe live ya kũria ciũria tũrie. Okay, by the way nĩtũgũka na rĩrĩ. Na live ya kũria ciũria. Rĩu eroreri matũrie ciũria torĩa he hĩndĩ twekĩte live teo ya kũria ciũria. Na ngwĩciria nĩtũthiĩte yo wega. Haya, Pastor CMG nĩtwetereire maandĩko macio. Okay, Facebook naona bado mko chonjo sana. Ona wamenya ũnjire ndĩmarute ndĩmathome. Caria rĩrĩ Leviticus. Leviticus cigana? Leviticus nĩ maũndũ ma Alawii. Toro. 18. 18. Mũndũ witũ Russo ateng'erire. Nĩ maũndũ ma Alawii? 18 19. 18 19. Ĩkuga atĩrĩrĩ. Yatie maũndũ ma Alawii 18. Na rĩrĩ ndũkanathengerere mũndũ wa nja. Ũmũguorie nguo. Ũmũguorie nguo hĩndĩ ĩrĩa yothe mũgiro ihinda-inĩ rĩake rĩa mweri. Ndũkanakome nake. Thoma na Gĩthũngũ. Ĩyo nĩ ndũkanakome nake ti ndũkanamũkuhĩrĩrie. Pastor CMG tũthomere na Gĩthũngũ. Tondũ we nĩwe ya Gĩthũngũ yuga do not approach. Approach rĩ. Na approach yo nĩ hũthĩre. Thĩinĩ wa Alawii yo nĩ hũthĩre mũno.
Tondũ nĩ rĩtwa do not approach to your mother. Nĩ yugĩte ũguo bado. Ndũkanathengerere nyũkwa. Nĩ yugĩte ũguo. Nĩ tukuga ndũkanakuhĩrie mami wanyu. Haya. Nĩ kuga ndũkanakũ. Yani ũgĩthiĩ gwĩka gĩko kĩu. You should not approach your mother. Ti haho kuhĩrĩria ũũ. Rĩu ona rĩandĩko rĩrĩa rĩ mbere ũrĩa ndũka approach mũndũrũme. Rĩu tuigaranie. Don't approach me. Thoma hau. Na haha nĩ hega mũno by the way. No horo wĩgiĩ ciũria icio. Nĩ hega mũno. The believer nginya nĩ aroria atĩ Ngai umire kũ ũyũ akari mũgũrũki. The believer arauga nĩ Ngai arabu agacoka augire. Agacoka akoria Ngai umire kũ. Na nĩwe Ngai. Atĩ na mamu wa Ngai ũyũ no. Aya mũhunjia wanjĩrĩte atĩ mami wa Ngai nĩ Mariamu. Aya cokia kĩu nĩ wathoma na Gĩthũngũ? Ĩrauga atĩa? Ĩrauga atĩrĩrĩ. Also, you shall not approach a woman to uncover her. Yes. Her nakedness, as long as she is. Ndũkana nigetha ũmũguũrie nguo. Impunity. Aya we kũringana na kiugo kĩu ura understand atĩa? Impurity. No menye tũrarĩria andũ aingĩ. Ũguo wherever you translate the nini ona Irish omenye ũguo. Na tũrarĩria andũ aingĩ. You translate the right way. Na twĩra ibu ndũgeke atĩ ti atĩ nĩ. Ũguo tũgatransi kĩndũ gĩothe kũringana na ũrĩa gĩgũgũbĩva. Are we together? Are we together? Yeah. Niĩ ndingĩ by the way ndingĩ interpret ũndũ gĩko nĩ favor. Impurity rĩ. Nĩ kuga mũndũ ũcio rĩ ti mũtheru. Ti mũtheru. Na wanyita? Nĩ mũthahu. Na nĩguo guo, nĩ sawa nĩguo guo. Nĩguo guo. Tũroria ũhoro wĩgiĩ gũkuhĩrĩria. Ndĩrenda nderwo njerethere. Na wanyita? Nĩ mũndũ mũthahu. Kũringana na watho wa Musa rĩ, ndũikaraga na kĩndũ kĩna thahu. Na wanyita? Ũgakuoti. Na ũikare na kĩimba nyũmba. Kũringana na watho. In fact ũngĩathire mũndũ ũmwe na kĩimba. Ũngĩathire mathiko. Ndenda ũgakuoti maandĩko. Ndenda ũgakuoti maandĩko. Watho-inĩ ũgakuoti maandĩko-inĩ ũgatukuoti hau gĩte ũguo ndũkauge atĩ na kanua gatheri niĩ ũkũnjũria kĩũria na ũnjĩre thome hana toguo ngũgĩka impurity rĩ nĩ kĩndũ gĩthahu nĩguo hau ndirarega na watho ũyũ wa Musa rĩ ũguo nĩ gũikara na kĩndũ gĩthahu ũyũ Billy bare Kenya mbende mũbroke haha ũguo rĩu reke arie rĩu aroria atĩ kunyonga ni sin akĩrĩ ũkĩũria. Okay. No, he want to understand. Mundu ũyũ nĩwe Ngai acoke ũria kĩũria ta kĩu kwaria ma. Mundu wa Ngai you cannot control the members of the public. Tuthi. No rĩu akũ divert kĩrĩa. Tuthi na mbere. Tutaragicokia hau. Tuthi na mbere. Ũkĩona mũndũ wa kũmũcokeria. Kuoti. Wajĩra ngoti ũkareka ndore. Na nĩgũcoka he ũndũ ũmwe ndĩrenda na ũcoke rĩrĩ ũgĩkuoti ũguo coka harĩ ithathatũ akamwĩra arutĩte hau ũguo coka arabiyo athoma coka mũhari wa gatandatũ. Haya Pastor CMG nĩwe njetereire athoma ndenda twambe ũrĩkie nĩguo ndigatukanie. Nĩ ĩmwe na ũhoro ũcio. Okay thome gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũgathengerera mũndũ wa nja ũrĩa merũrĩra nake amuguurie nguo niĩ Jehova muoroto nĩ kũguuria nguo tondũ rĩrĩ no kuhĩrĩrie sister yaku no kiugo kũmũkuhĩrĩria nĩ mehia ndũngĩmũkuhĩrĩria ndauga atĩ kũmũkuhĩrĩria nĩ mehia aca koguo tũtirarĩria ũhoro wĩgiĩ kũmũkuhĩrĩria nĩ kũmũkuhĩrĩria ũkĩmũguuria nguo kũringana na watho. Haya Apostle CMG nĩwe njetereire. ndĩrathoma na thimũ igĩrĩ nĩkĩo ngũria ndũgacieherie haraihu nani nĩguo tondũ ndingĩthoma itaconfirmĩte wega. Ndĩkĩhingũkia kĩrĩkanĩro kĩa ndũthome ũcio nĩ niĩ Ngai arauga atĩ tũgĩthiĩra ona andũ no metereire. Haya Apostle, we are waiting for you. Ndĩracoka hau erĩrĩ Leviticus. Okay. Some about maũndũ marĩa
Tuingire comment-ini. Kadi kaingire ni ndikatinde. We ndukaingire we ndingĩgwĩtĩkĩria ona hanini we. Apostle, nĩ horenda kũhingũria ngũhingũrĩrie. Yuma Leviticus 18 verse Eriko, ĩrĩa gũthomaga 19 verse 19. Yuma 15:19. Na twĩna na tũgĩthiaga na mbere bado na ũhoro ũcio nĩ kwarĩ ũgĩthoma thĩinĩ wa Alawii 12 ũhoro ũcio wĩgiĩ thahu tondũ ngiuge ũguo tondũ Rĩrĩa ũthome rĩngĩ. arĩkia Leviticus 15 19. 15:19. Uthome 19. 15 Uthome 19 na 20 19 irauga atĩrĩrĩ, na 21. ningĩ mũndũ wa nja angĩkorwo nĩ ekura na gũkorwo nĩ thakame ya ihinda rĩake rĩa mweri-rĩ, agaikara mũgiro mĩthenya 7 na mũndũ o wothe ũrĩa ũkamũhutia agatinda ena thahu nginya o hwaĩ-inĩ. 20. Nakĩo kĩndũ o gĩothe kĩrĩa agakomera ihinda rĩu mũgiro nĩ gĩkagwatwo nĩ thahu, o nakĩo kĩndũ o gĩothe kĩrĩa agaikarĩra nĩ gĩkagwatwo nĩ thahu. 21. Nake mũndũ o wothe ũrĩa ũkahutia ũrĩrĩ wake nĩ agathambia nguo ciake na ethambe na maĩ na atinde ena thahu nginya o hwaĩ-inĩ. Nake mũndũ o wothe kaĩ gwĩkũritwo atĩa Ngai? Nake mũndũ o wothe ũrĩa ũkahutia kĩndũ o nakĩ kĩrĩa mũndũ wa nja ũcio agaikarĩra nĩ agathambia nguo ciake na ethambe na maĩ na atinde ena thahu nginya o hwaĩ-inĩ. Tigĩra hau mũthuri nĩ gũthiĩ gũthoma kũu kũngĩ. Ngũria atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio nĩ ona tarĩ mũtumia ũngĩkoma ũrĩrĩ ũrĩa arĩ. Okay, kũringana na ũrĩa ndĩra understand haha. Kũringana na ũrĩa wathoma hau. Tiga mũtumia nginya rĩu gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire ndiramenya kana nĩ gĩikarirwo nĩ mũndũ wĩna kahinda. Ona ndũkambe gũthiĩ na kũu. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mũtumia ũngĩkũrugĩra ũrĩe kũringana na watho ũcio. Kũringana na watho ũcio rĩ, ona ndiagĩrĩirwo gũikara nake nyũmba ĩmwe. Exactly. Ũguo nĩguo ndĩroria Russo. Gĩthikĩrĩrie. Ngĩerethera maũndũ megiĩ thahu. Mũthenya ũngĩ tũrarĩ nawe haha. Ndĩroigaga atĩ no kanjũria wega thahu ũninagwo atĩa, ngakwĩra atĩrĩrĩ nĩ gwĩthamba riũa rĩtanathũa. Wanjũria atĩrĩrĩ nginya thaa 11 ngakwĩra gwĩthambe riũa rĩthũe. Na raugo nĩguo twathoma hau. Katugo ũguo atĩ mũndũ ũcio arĩikara na thahu nginya hwaĩ-inĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, koguo he mũndũ wa mũhutia mũndũ koguo ũngĩ happen nĩ wahutia mũtumia ũcio kũmũhutia ũnyithe wega. Ũngĩ happen nĩ wa mũhutia nĩ mehia wĩ namo, ũngĩkorwo wĩna mehia kũmũhutia kana kwaga gwĩthamba by hwaĩ-inĩ. Kwaga gwĩthamba. Ũguo nĩguo ndĩrenda na nĩ ndĩreretheire ũguo mũthenya ũngĩ haha. No njũria atĩrĩrĩ hanini. Na rĩrĩ nyita wega nĩ sawa, nyita wega. Mĩtaratara rĩu ĩrĩa ĩkoragwo ĩho nĩ atĩrĩrĩ, rĩu ũmũhutĩtie ũguo ndũngĩthiĩ harĩa hamwe. Ndĩkoranyita tondũ wĩna kĩ? Nginya wĩthambe nĩguo ndauga atĩrĩrĩ wĩthambe nginya hwaĩ. Njũria atĩrĩrĩ o hanini Russo. Ta rĩu rĩ, ta rĩu gũkũ nĩ ithe gũtiũkaga atumia kana ta rĩu nĩ ithe tũtihũthagĩra ngari na niĩ gĩkĩru ndoria na ũrimũ biũ ndĩ innocent. Rĩu nĩ ndathiĩ ndaikarĩra ngari-inĩ na ndiũĩ nginya kana ndĩ wĩra kũrĩa ndutaga wĩra na ndiũĩ kana andũ arĩa me kũu rĩ kana airĩtu arĩa me kũu nĩ makura na kana matikuraga. Nĩ ndaumĩra wĩra thinacara ndakinya gwakwa thaa ĩmwe ngũrara ndĩ mũthahu nĩma nĩguo kũringana na watho nĩguo gwĩka atĩa ona gũkomania na mũtumia ona atarĩ kĩndũ nĩ ũthahaga. Ĩyo nĩ Bible. Okay. Mũndũrũme kumwo nĩ hinya ũguo tu kumwo nĩ hinya nĩ ũthahaga. Ndikoranyita no thahu ũyũ ndũgũkinyĩtie gĩkĩro kĩa wĩhia.
unyite wega nĩ gĩko wĩna kĩo anyita nĩ gĩko wĩna kĩo kwa mũhiano o thĩinĩ wa mĩtaratara ĩyo ya thahu mũndũ ũngĩkuĩrwo nĩ ũthahaga ũkoragwo na thahu thikũ mũgwanja me mahĩtia maku hatirĩ nonyita nĩ gĩko wĩna kĩo ti mehia wĩnamo ti mũgiro unĩte ĩtarĩ urĩ ona mũndũ wa njaĩ nĩ kwĩgirĩrĩria kura ndangĩgirĩrĩria we mwenyewe ti mũthahu hena mehia aca ndikora nyita nĩ kũrimitwo ũrimitagwo thutha wa kũmũhutia kana thutha wa kumwo nĩ hinya maũndũ maya nĩ matukanire mũno korwo wanjĩtĩkĩria tũtige kũmatukania mũno na gũthiũrũrũka let us stick there kĩũria kiuma atĩrĩrĩ tondũ rĩu ici ingĩ nĩ ndeto citarĩ ho tũtacithomete haha twathoma tũigua atĩrĩrĩ nginya macuka marĩa akomagĩra rĩ na ũhingũrĩre rĩrĩ ũhingũrĩre thimũ yaku tondũ nĩ ya gĩkũyũ rĩ ũhingũrĩre rĩrĩ Leviticus 18 o Leviticus 18 hingũrĩra tondũ thimũ nĩgetha rĩrĩ nĩgetha nakĩo kĩu rĩ Leviticus 18 nĩgetha kwamba gũkonfirm itanakwĩra 18 verse 22 no mbĩrĩrie kuoya mabuku maku wambĩrĩrie kũmoya hanũ no nginya ũyũ ngĩambĩrĩrie kuoya mabuku nginya rĩrĩ nĩ akuoya rĩu na thimũ igĩrĩ hau no nginya Leviticus no reke ngwĩre ta rĩu ĩ tũngĩcemania nawe no korwo nĩ ũkwĩrĩirwo niĩ ngũmenya atĩ reke thome Leviticus 18:22 okay coke doctrine-inĩ ya rĩrĩ ya watho wa gwĩthamba ũgagĩthamba ũgĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ ũkeanĩka harĩa nja ũgĩkinya hwaĩ-inĩ wĩ mũtheru nĩguo thahu nĩ wauma rĩu rĩrĩa tũcoke rĩrĩ Leviticus ĩno 18:22 tũranie atĩrĩrĩ kana thahu ũyũ naguo umaga ona gwĩthamba ĩrauga atĩrĩrĩ ndũkanakome na mũndũ mũrũme ta ũrĩa andũ a nja makomagwo nao nĩ gũkorwo ũndũ ũcio rĩ wĩ thahu thahu ũyũ rĩ watuĩka ngĩrĩ mũndũ athiaga agethamba ũkeyũmithia harĩa nja ũgeta riũa thahu ũgathira no atwĩra atĩrĩrĩ my point is nĩ wega kwaria ũrĩa ndĩraria na ndarie na kĩhoto my point is ona ũngĩgeria kũhingia watho ũyũ ndũkahota kwaga kũhĩngwo nĩ ũmwe na wotuo mũhĩtia nĩ mothe na wanyita that is the point that I'm delivering he mũndũ ũroria kĩũria haha atĩrĩrĩ nĩ ngũria kũringana na kĩũria kĩrĩa kĩho na ndĩroria ciũria ici very innocently tondũ tũkire haha tũrutwo nĩguo so if Christ comes all women on menses will be left out if not do you mean hau ũreta hamũre nĩ hatheru gũkĩra Kristo kĩu nĩ kĩũria kĩega na in fact rĩ maandĩko marĩa twathoma matinaria ũhoro wa gũthiĩ harĩa hamũre maria ũhoro wa mũndũ rĩrĩ ũngĩkuhĩrĩria mũtumia ũcio ũhutie macuka marĩa akomagĩra ũhutie ũrĩrĩ wake ũgĩe na any interaction with that woman nĩ wanyitwo nĩ thahu na wanyita na ũgũtuĩka wĩ mũthahu nginya rĩrĩa kũrĩtuka na wanyita ũguo nĩ kuga ũngĩthaha rĩ wĩthambe na maĩ rĩ kũringana na ũrĩa tũrarutwo nĩ ruco rĩ thahu ũyũ ũngĩ naguo twathoma thĩinĩ wa Leviticus rĩ 18:22 rĩ warũme gũkomania na arĩa angĩ rĩ tondũ nĩ thahu rĩ naguo ũrutagwo na maĩ haya ruco nĩ gũcokia na nĩguo ngwerethagĩra he maũndũ megiĩ atĩ ũndũ wa yani ũndũ wa ndũire he ũndũ wa ndũire Bible nĩyo ya kwanja ya Gĩkũyũ nĩyo nyitithanĩtie maũndũ macio merĩ ikameta thahu he tofauti ya thahu na mũgiro mũndũ gũkoma ta rĩu reke ngwĩre na nĩ ngwenda ũnyite wega Simon ũngĩkoma na mũtumia waku nĩ ũgĩa thahu ona atarĩ mwĩmĩkan waku ona atarĩ na thĩna nĩ ũgĩa kĩ nĩ ũgĩa thahu ũgacokia nĩ ndangĩcokia ta kĩrĩ guo okay sawa ũngiumwo nĩ hinya nĩ ũkoragwo ũgĩa thahu na nĩ Ngai ũhete mũtumia na maandĩko maugĩte rĩrĩa mombire rĩngĩ maciarane maiyũrie thĩ ũngiumwo nĩ hinya nĩ ũgĩa kĩ koguo nĩ kuga gĩko okay wanyita ũngĩkoma na mũtumia wakwa ĩ ũgĩa thahu na mũgiro okay
yani undu ucio ti umwe riu ete tuerere uyu no uyu ati tutugari ati taru gukoma na mundurume ni thahu na taru gukoma hiano auga hatiri ni ndirario horo ati thiini wa kanitha ndirario horo wa watho turario horo wingi ki turario horo watho-ini thomera Deuteronomy 23 kuma 10 Deuteronomy gucokerithia maathani gucokerithia maathani 23 kuma 10 ikaga atiriri kungikagia mundu ona uriku thiini wanyu ukugwatwo ni thahu ni undu wa undu uria umukorete utuku ni akoima athie na kuu githaka-ini bari iria ingi ya kiraro na ndakana tonye kiraro-ini thiini thina mbere koguo ucio ri ni mundu tuge ici metaga ki kumu yani kuri kumu ni hinya bomo ni hinya tuthi na mbere a clarify sokera scripture so thoma misokere okay we want the clarification etikumi kungikagia mundu ona uriku thiini wanyu ukugwatwo ni thahu ni undu wa undu uria umukorete utuku haru ni haria gucerwo ni Wanjiru wa Ngoma ni undu uria umukorete utuku ndirenda tutigerwo atiriri ati undu uria mukorete utuku ri ni gukoma arakomire na mutumia ni undu wa mbere ni kumwo ndatara kumwo ni hinya ni hahaugite uguo kana athie na mbere athie na mbere okay ni akoima athie na kuu githaka-ini bari iria ingi ya kiraro na ndakana tonye kiraro-ini thiini no ni gugatuika atiri ati hwaini wakinya mundu ucio ethambe na mai na riua ria thwa acoke atonye kiraro-ini thina mbere ningi ugie na handu bari iria ingi ya kiraro giaku ha guthiagwo githaka-ini na ugie na gacakuri ha ni haria hagacakuri ga kuhakura tiri indo-ini ciaku cia bara netha ndukanatige kuutira thomera bado Arawi 15-16 okay ni ndirario horo wigie kumwo ni hinya reke twambe tudini kathoma ya githungu ngenda utariria andu tondu waruga rugo thoma na githungu thoma githungu undu uria mukorete utuku ni rauga undu uria mukorete utuku ru tukiuge ati ni akiro yauga thome ni gucokerithia maathani Deuteronomy 23:10 Nirathoma if there is any man among you who becomes unclean by some occurrences in the night, then he shall go outside the camp. He shall not come inside the camp. But it shall be when evening comes that he shall wash with water, and when sun sets, he may come into the camp. Also, you shall have a place outside the camp where you may go out, and you shall have an implement among your equipment, and when you sit down outside, you shall dig with it and turn. Okay. Na runyite wega. Hinyo rugama. Ni ndirenda ati twanjie gutaura ugene ni njugire nikio ndirathoma ria ndiko ringi ria all the same watho-ini ni ndirathoma ki ni getha rierethere ni ndirenda kwerethera ugene ni njugire sawa thomera Arawi 15 from 16 Arawi 15 from 16 kauga atiriri na riri mundu ona uriku angiumwo ni hinya wa arumeri no muhaka ethambe mwiri wothe na mai nake atinde ena thahu nginya o hwaini hau ni ha clarify direct na yo nguo iria yothe kana ruwa ruothe haria hangikorwo niki
Thoma gwandĩkĩtwo. Thiĩ. Thiĩ na mbere, thiĩ na mbere. We na mbegũ icio. Wothe gũtarauma thaa 8 nayo nguo ĩrĩa yothe kana rũaru wothe harĩa hangĩkorwo hagĩte hinya ũcio wa arũme no mũhaka hathambio na maĩ nayo nguo ĩyo ĩtinde ĩrĩ na thahu nginya o hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere. Thamba vaci ĩyo. Ningĩ mũndũ mũrũme angĩkorwo makomanĩtie na mũndũ wa nja akoimwo nĩ hinya wa arũme no mũhaka acio erĩ methambe na maĩ nao matinde mena thahu nginya o hwaĩ-inĩ. Kĩũria kĩu nĩkĩo kũragia. Rĩu njugire uga mau nĩ maũndũ makwa ndĩrethondekera. Rĩu nĩ rũgano rwakwa ndĩrethondekera. Ninauga nĩ rũgano. Nĩguo ugire? Njugire atĩrĩrĩ. Ũtwĩre kana rĩrĩ ona thahu ũyũ wa gũkomania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ugire atĩrĩrĩ. Ngerethera ũhoro wĩgiĩ gũkomania. Ugire atĩ tũrũgano tũrande. Nĩ sawa. Okorwo ngugĩte nĩ maku rĩ. Haya nĩ ndona harĩa hau kiugĩte. No twĩre atĩrĩrĩ. Ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno gũkĩra gwĩtĩkia Kristo. Ũndũ ũcio nĩguo mũrigo ũcio nĩguo tũngĩigĩrĩra andũ gũkĩra gwĩtĩkia Kristo matũre under grace. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ũranjũria. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa wanjũria. Yes. Nĩkĩo ũrĩa wanjũria. Ũndũ ũcio nĩguo mũhũthũ. Gũtirĩ nyingĩnyite wega ngĩgũcokera. Tondũ ndigwĩciria nĩ harĩ hĩndĩ ĩmwe Russo we ũtũrĩte wĩ mũthingu mũno ũtarĩ wakorwo thahĩte na ndwathire gĩthaka-inĩ ũgĩtinda na kũu hwaĩ-inĩ ũgĩkinya ũgĩthamba ũgĩcoka. Ndigwĩciria nĩ harĩ hĩndĩ ĩmwe no korwo nĩ harĩ ũtwĩre nĩ tũgũkena twamenya we nĩ ũreka ũguo. Tũcoke twĩre andũ aya atĩrĩrĩ ũhoro ũcio rĩ mũrigo ũcio rĩ na icoki rĩu nĩrĩo Jesũ, that's the bondage ĩrĩa yatũmire mũrũ wa mũndũ kana the son of God atuĩke manifested nĩgetha atuohore. Narĩkia. Ĩnarĩkia. Andũ arĩa othe mararĩrio nĩ Jesũ nĩ arĩa mekĩte ũguo. Koguo aya angĩ metagwo ngui aya menja. Nĩ Jesũ. 15:24 Mathayo. 15:24 Mathayo. Jesũ ararĩria andũ arĩa othe moĩ maũndũ macio ma Musa. Na ti ndĩroiga nĩ Jesũ we mwenyewe ũreyugĩra. Okay, 15:24 Mathayo. Ngwĩcirĩte nĩ kũingĩra waingĩra rĩu kĩrĩa o personal. Acha. Kwenda cio mzingu. Kĩrĩa personal. Nĩ ndanyita. Mathayo 15:24 gĩcokeria mũtumia ũrĩa mũkanani. Tuwega ikuoya irio cia ciana oikiria ngui. Nĩkĩ aroiga ũguo nĩkĩ? Tondũ atĩrĩrĩ mũkanani na nĩkĩo nĩ arakuotia hau kauga atĩrĩrĩ niĩ ndatũmirwo kwĩ ng'ondu ĩrĩ. Mathayo 15. Ndatũmirwo kwĩ ng'ondu ĩrĩa yũrĩte tu ya Isiraeli. Mathayo 15. 24. Anyita. Ndatũmirwo kwĩ ng'ondu ĩrĩa yũrĩte kĩ? Uga Mathayo 15. Amũtindĩra kĩmwĩra ti wega kuoya irio cia ciana. Uka nĩ ma. Oikiria ngui. Rĩu kĩrore wega. Jesũ we mwenyewe aroiga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩrio nĩ ithe witũ ũrĩa wandekirie. Akauga atĩrĩrĩ anabii moigire atĩrĩrĩ nao othe makaruta ũhoro nĩ Ngai. Rĩu tũkĩrore ũhoro ũyũ wĩgiĩ Musa. Ore ndiko tũrathoma tũkuga atĩrĩrĩ Johana 5:46 na 47 angĩkorwo ndũiguire Musa ndũngĩigua Jesũ. Nĩguo riugaga tiguo. Nĩguo riugire. Atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai please tũtikakomicirithia andũ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩtigĩra na njigue guoya mũingĩ nĩ tũngĩaria maũndũ haha ma kũmicirithia andũ. Jesũ akĩarĩria the Canaanite woman rĩ the Canaanite woman na nĩkĩo njugire nĩ wega mũndũ gwĩka study wega nĩ andũ a Kaanani rĩ nĩ andũ marĩ thũ cia Ngai na nĩkĩo maingatĩtwo Aisiraeli makaneo kwao. Ĩni. Nĩ wanyita na rĩu haha rĩ Jesũ arathiĩ akĩringaga ciama akĩhonagia arĩa arwaru na a Canaanite woman rĩ nĩ aigua kwĩna kũhonania kũrahonanio nĩ Jesũ na gatagatĩ-inĩ ka Ayahudi agĩũka akĩmwĩra ena mwarĩ mũrwaru amũhonerie amũiguĩre tha amũhonerie mwarĩ. Nĩ wanyita atigatwarwo watho-inĩ atĩ kwĩrwo atĩ wenda iguĩte watho agatĩ amũhonerie mwarĩ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndangĩoya mũgate wa ciana aikĩrie kĩgui. Nĩ wanyita tondũ andũ acio rĩ marĩ thũ cia Ngai na njĩra ĩrĩkũ cia Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Reke tũthiĩ tũtikange back and forth. No nĩ twĩgĩrĩire rĩtwa inene mũno nĩ kwaga gũcokanĩria na kũheana gĩtĩo. No ngoria atĩrĩrĩ nĩ ngwenda wethe atĩrĩrĩ harerwo atĩrĩrĩ njokire kwarĩria andũ arĩa ng'ondu ĩrĩa yũrĩte Isiraeli rĩu ndĩrenda gũnjithia atĩrĩrĩ
Akanania yai na Muisiraeli tofauti irokira ha nigetha uyu ariba wota ngui ninge ndio ndaũnjokeria tondu mari tho cia Ngai ni ndauga na njira iriku akiri o Ngai aigatite na njira iriku Ngai ndamendaga na ni wakunyite kwao na ndirege thaici uguo twiriri maingatirwo hindi ya Musa niguo ikara time nene tu hindi ya Jesu andu acio nikime tondu ni kigo haya no wanyita kiuria Ruco reke a clarify tondũ nyita kiuria na ndirenda guthondeka this context tutika mislead andu uthome uguo hana ndugathondeke okay Kwe Bible. Let me use this. No me thimu ĩrĩa ĩna mbeca ciakwa cia kũinũka nĩ yahora. Ndukamake. Ngai nĩ agũ-provide. Aya, tũrathoma Matthew 15 24. Reke thome neno. Matthew 15:24. In fact tũngĩanjia hau 23 nĩ ũgũkĩona. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Nĩyo tũgũthomaga. Matthew 15. Matthew 15 from from 22 kesi hiyo. Okay, yaje 22. Atĩrĩrĩ. Jesu ũngĩthoma rĩrĩ. Ũngĩthoma auga atũmirwo nĩ tondũ wa ng'ondu ĩrĩa yorĩte rĩ. Mũtumia ũyũ okire. Verse 25. Then she came and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered, Jesu akĩmũcokeria, and said, it is not good to take, okay, yo nĩ twathomai, kũheo mũgate wa ciana cihe tũgui tũrĩa tũnini. In fact, yakwĩraga little dogs. Mũtumia acokirie atĩrĩrĩ. Mũtumia ũmenya nĩ aiguĩte about Jesus, na nĩkĩo oka. Na mundu wa Ngai toni agituira niguo thondeka urathondekerera augite niguo thondekerera na verse 27 niguo thondekerera urathondekerera okite kwi mundu aiguite horo wake tondu aiguite ni arahonania nikio ukite kumwira mwari ni murwaru akiuga tigo thondekerera gutangithi kuoya onio kundu ramenya gutiri verse 27 and she said yes Lord yet even the little dogs eat the crumbs which fell or fall from their master's table. Then Jesus answered and said to her, O woman, great is your faith, let it be to you as you desire. And her daughter was healed from that very hour. Riu kioria ni atiriri tondu no nginya urore the application of the word of God. Talk you got to the application. Jesu nagia arutwo ake atiriri I am going beyond even the boundaries. Mutumia uyu amuonirie we ena witikio ati Jesu no ahote kumuhoneria na akimwira ona twana ri ona ngui ri icio nini ri ni ri amugate kana ruitikiro regwa metha-ini niguo akirwo ndi ndona witikio ta waku witikio waku ni munene akirwo ndeke aigwe kikio ta uguo akihonerio mwana wake niguo so ino tutingimihũthĩra tumitindike tumigonye tumicokie watho-ini tuge ati Jesu aya akiari nao ri nio mari ya watho. Even the Samaritan woman Jesu ndangiamwaririe tondu mari the people of mixed heritage na matiendetwo ni Israeli tondu mari andu aria mahikanitie andu a nduriri na Ayahudi no wanyita ikio Jesu amwiraga tutire na andu tungika nawe no wanyita no Jesu no ateithirie mutumia Mũsamaria agithie beyond tondu korwo mundu wa Ngai ekagirwo aria makiguite watho wa Musa ri ona ndigwiciria atiriri andu a meha ni makorete ministry ya Musa mathomaga ta ithui mathomaga ta ithui okay mundu wa Ngai yo kwa kurudi nyamu ino tarora goka tuthi na mbere hau hari ni hega the time is far much ni ndona nderwo ni producer no Mathayo 10 o ndu ucio tondu riu kiugo giki ya kuga ndatumirwo kwi ng'ondu iria yurite na Jesu uria yugira kiu ni kihana ta kirora kiugo kiu ni kirora Mathayo 10 agituma arutwo ake Mathayo 10 kwanja ya 5 thoma andu acio 12 nio Jesu atumire akimatara akimera atiri mutikagwete njira ya guthie kuri nduriri iria ingi na mutikatonye itura o riothe ria Samaria sokera uthome wega thoma wega nigetha gwete kiugo uria kiragwete andu acio 12 nio Jesu atumire akimatara akimera atiriri mutikagwate mutikagwate njira ya guthie kuri andu a nduriri iria ingi na mutigatonye itura o riothe ria
asa Maria nĩ kaba mũthiĩ kũrĩ mbũri iria ciũrĩte cia mbarĩ ya Isiraeli. Ũguo nĩguo order ĩrĩa maheo. Nĩkĩ gĩkĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, ũgĩũka gũthiĩ kwĩra mũndũ tiga kwĩhia wanyita kana tiga gwĩka ũndũ mũna kana andũ aya ngina ndũmĩrĩri ĩno ĩrathiĩ na mbere atĩ ũthamaki nĩ ũroka andũ acio nĩo moĩ ũhoro wĩgiĩ ũthamaki ũcio. Andũ acio nĩo moĩ. Ndũngĩthi kwĩra atĩ mũndũ atĩ ũthamaki nĩ ũroka na mũndũ ũcio ndoĩ ũhoro ũcio. Na nĩkĩo aratũmana kũrĩa. Akauga mũtiga ndũga, yani mũtigagere njĩra yothe yake ya ndũrĩrĩ. No rĩu atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ ndũrĩrĩ nĩcio irahunjia. Rĩu tiga rĩu ũgũkorwo atĩ nĩ kwĩrĩtwo gũtikagerwo. Rĩu ndũrĩrĩ nĩcio ireka atĩa? Irahunjia. Nĩcio irahunjia. No rĩu rĩu mũndũ hau no arigwo atĩrĩrĩ, rĩu tũgwĩka atĩa angĩkorwo Jesũ nĩ arauga ti wa ng'ondu wa Isiraeli, ti wa rĩngĩ tiga ng'ondu ĩrĩa yũrĩte Isiraeli. Rĩu mũndũ ũyũ ũngĩaga gũkĩra kũ? Nyita wega. Kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo thĩinĩ wa watho, na no guo ti mabuku ta Isaiah 56, na no guo ti ta Thama 12. Wĩragwo atĩ ũngĩrũmĩrĩra mĩtaratara, warũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa arĩa maheirwo ũtuĩkaga ũmwe wao. Koguo direct ũga connect direct gwethwo nĩ Jesũ. Na ti wethe Jesũ, ũka connect direct Jesũ okire nĩ ũndũ waku. Nĩkĩ? Already nĩ wamenya atĩrĩrĩ, kũiya ti wega, rĩu Jesũ ekaga ũndũ agoka gũgũthambia mehia marĩa warĩ namo ũtanamenya. Wakorwo nĩ wathera. We reke ngwĩre. He maũndũ ndaigua mageni ũmũthĩ na itarathomete. Kĩũria na kĩrĩrĩ kĩrĩa kĩroka mũno. Ũguo mũndũ wothe ũtarũgamagĩrĩra watho ndaiguaga Ngai. Ndaiguĩte Ngai. Na ndaiguaga Ngai. Thomera igĩrĩ. Marũa ma Johana. Nĩ sawa. Tondũ he handũ ũkũrĩtie, bado he handũ ũkugĩte. Ũhoro wĩgiĩ. Ũgũgĩtũma ndiganĩrwo. Nĩ sawa. Ũgũgĩtũma ndiganĩrwo. Marũa ma Johana wa mbere. Ũgũgĩtũma ndiganĩrwo. He kiugo ndathomire akiugaga atĩrĩrĩ. The spirit gives life, but the letter kills. No wanyita? The letter is the room. Nikire ngĩenda kũmenya rĩ, this juncture. Tondũ ndĩraigua we nĩ kuma thaa 8 gĩkĩ nĩ kĩhunjio gĩa kaigana. Nĩ gĩa gatatũ. Kuma thaa 8. Ona mũndũ ũranjirorera rĩ, ona korwo no we rĩ. Mathaa mau mothe rĩ. No nyende kũria atĩrĩrĩ at this juncture. Simon ũnjĩtĩkĩrie. Ndakwĩra ũnjĩtĩkĩrie tondũ nĩguo tũhostĩte. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Ruso rĩ. Atwĩre atĩrĩrĩ. Tũtigathiũrũrũke mũno. Kana nĩ mũhonoku. Na kana nĩ mũiyũrie na roho. Because the letter kills, but the spirit gives life. Ndauga ũguo without rĩ. Atwĩre kana nĩ mũhonoku. Na kana nĩ mũiyũrie na roho. Tondũ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. You cannot understand it with a carnal mind. Okay. No wanyita? My father ũrĩa ũnjiarĩte rĩ, etagwo Gĩcuke. Nĩ apacire 2005. My father athomaga Bible. Na ndathiaga kanitha. He mũthuri na ndĩroragia mami iyo. Kana mũthuri ũcio nĩ atũraga wĩtagwo Gĩthiomi. Mũgweta. Atũraga gwitũ kũhunjĩria baba. No baba arĩ mũthomi wa Bible. So hatirĩ kĩndũ angĩareheire my father o tiga roho wa Ngai. Nĩguo. Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro gĩkĩ mũno ũtarĩ thĩinĩ wa Ngai, without the indwelling of the Holy Spirit in you, ũtuĩkaga thĩna ũthamaki-inĩ wa Ngai. That is the truth. Ndari ũguo na with all the humility. Niĩ ndonire na my father na andũ angĩ. Nĩ ndanathiĩ door to door, ngakora andũ mathomete nginya magathoma theology, no nĩ matuire matua ma kũrega Ngai. No nĩ moĩ Bible cover to cover. Kĩrĩa kĩagĩte thĩinĩ wao rĩ, nĩ roho mũtheru nĩgetha atue kiugo gĩkĩ agĩcokie muoyo. Na wanyita? Nĩcio nocio ciugũ igĩrĩ ngũria na ndikwaria ũndũ ũngĩ. Tiga hihi ũrĩ njĩra heane namba. Ngwenda rĩu cokie Marũa ma Johana wa mbere. Marũa ma Johana wa mbere.
Marwa ma Johana wa mbere reke thome ni gucokagia kiuria kana aba njokerie ndugathomere Bible niĩ ngĩũka haha rĩ nĩrĩo gũthomaga ndikuna ndigũthũkia mũtaratara haha rĩ tiga gũthũkia na mũtaratara ndauga ũrĩa ndateithĩka ũrĩa Ngai andeithia kũria abotho rĩkia rĩandĩko rĩu ngũcokia ndĩmũcokia kĩnjike atiriri niĩ ndoka haha rĩu nĩrĩo gũthomaga Apostle CNG tondu nĩ akugĩte thome ibuku rĩu rĩ kiuria kĩu no gũcokia tiguo reke nyambe go make sure ciuria icio nĩ ciacokio niguo marũa ma Johana wa mbere 2 3:4 na undu uria utumaga tumenye ati ni tumuwe ni atiri twatura tumenyereire maathani make uria ugaga uu ni ndimuwe na ndamenyagirira maathani make ucio ni wa maheni na uhoro uria wa ma ndari naguo ngoro yake nehega ndacoka ndorio ka ndĩ mũhonoku na ka ndĩ mũihũrie nĩ roho ndikwenda kũria ngwenda gũcokia na maandĩko no nĩguo gwĩka haha rĩ mũira wa mũndũ rĩ nĩ ngũcokia na maandĩko abocokie na kanua ruco That's ucoke uhe maandĩko ĩyo nĩ hypocrisy ngũcokia na no maandĩko rĩu kĩrĩa ũreka Gũcokia na rĩu maandĩko. kĩrĩa Ruso areka rĩ nĩ gũkoera kiugo kĩa Ngai kĩganĩre situation-inĩ nĩ ndĩrenda twĩre nĩ ndoka haha njugaga atĩrĩrĩ na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani ndirakoerwo no anyita ndirakoerwo kana tiguo njugaga ruco tondũ ũmenye atĩrĩrĩ nĩ ndekagwo nĩkĩ nĩ ndekagwo nĩkĩ wanjũria ka ndĩ mũhonoku ndinakũria ũhonokio nĩkĩ thikĩrĩria reke handũ hau bohorere ũguo thikĩrĩria ruco ni atĩrĩrĩ ũyũ akĩnjũria kũhonoka nĩkĩ akĩnjika ndĩ mũhonoku wĩ arenda njoe kĩwĩ na niĩ kũhonoka kũu kwĩragwo kũhonoku wĩ ũkorwo niĩ njuga nĩ kũhonoka haya no nĩ koguo ingiuga hau atĩ rĩu andũ ona ndikwenda warie kũhonoka kũrĩa kũngĩkorwo abotige hanini aya CMG kindly mutikambe kwaria ruco itanamba guthie maandĩko-inĩ rĩ no nyende ucokie kiuria kiu na njĩra ĩrĩa ũngĩcokeria mũndũ wa kawaida mũndũ wothe ũngĩkũria mũndũ wothe mũngĩcemania nake na gũkũbara tondũ ũngĩmũrutĩra Bible nĩguo wambe tu ũgĩcokie njoke thome maandĩko nĩguo CMG iganĩre nĩguo ũndũ wa mbere kũhonoka nĩ gũtiga mĩtugo ĩrĩa Ngai atathanĩte ũkanjia kũrũmĩrĩra ĩrĩa yathanĩtwo nĩ Ngai okay kũ nĩguo kũhonoka na nĩguo ndĩreka okay na unyite wega ũndũ ũngĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩragwo atĩ mũndũ aikare thĩinĩ wa maũndũ marĩa Ngai athanĩte nĩgetha mũthenya wa marakara ndũkaneke atĩa ũkahonoka eragwo abotige hanini CMG reke acokie ni sawa unjurie arĩkia gucokia reke acokie reke tu acokie tira waste time kũhonoka nĩkĩ ũguo ndigatarĩrio kũhonoka nĩkĩ ndoria wĩ mũhonoku na wĩ mũihũrie na roho na nĩkĩo ndamba ndatarĩria kĩniĩ nĩgetha ndikauga ndĩ mũhonoku auge ecirie nĩ kĩwe ũrĩa aroiga haya kĩkia atĩrĩrĩ hau ha kũhonoka ndĩ thĩinĩ wa ũhonokio haya kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ kĩrĩkũ ndĩ mũihũrie nĩ roho ndĩ mũihũrie nĩ roho maũndũ macio ndingĩka thikĩrĩria wĩ mũihũrie nĩ roho thikĩrĩria maũndũ macio ndĩrahotithio kũbeka kũihũrĩte ing'ang'i ũguo nĩ ũndũ wa roho sawa na nĩ maandĩko nĩacokia na nĩ maandĩko nĩ ũndũ wa gũkorwo na roho acokie in a layman's language ũrĩa ũcamanagia na mũndũ acamanie na cũcũ wao kana cũcũ mũkũrũ amũrie mwanake na wĩ mũhonoku all other things haya ugaruco yes or no we abocokia uco kwĩnyita wega enda ũmũtarĩrie na njĩra ya niĩ ndirenda gũtarĩrio haya nĩ mũhonoku tũtirenda gũtarĩrio kũringana na njĩra ya ma haya wĩ mũihũrie nĩ roho kũringana na njĩra ya ma nĩacokia nĩguo wĩna kĩũria kĩngĩ? ngwenda kũria indo icio ũraongerera nĩcio irekĩra doubt ũhoro-inĩ wa ma ndĩ na roho ndĩ mũihũrie nĩ roho na roho wa Ngai na ndĩ mũhonoku thĩinĩ wa okay thĩinĩ wa ũhoro wa ma okay no thĩinĩ wa ũhoro wa maheni niĩ ndirĩ ho haya ruco nĩ mũhonoku na nĩ mũihũrie na ũgatari we nĩ worauga ũguo akiuga ũguo wau arauga ndĩ mũhonoku thĩinĩ wa ũhoro wa ma no wa maheni ndirĩ kuo no anyita ũguo ndanacokia nĩ mũhonoku haya there is an argument ũhoro-inĩ wake wa kũhonoka no anyita tondũ arauga ndĩ mũhonoku ũhoro-inĩ wa ma
ni ndoka haha ona nditindika ni kidogo tu ni ndĩrauga ũguo tondũ atĩrĩrĩ ndũrĩ mũhonoku o hanini nĩ kuga ũroiga na kanua hanini tu wanyita nĩkĩo kiu nĩkĩo tũmi njuge reke ũguo mo muthuri O hanini tu. thayo muthuri CMG, ngũria kĩũria. Kũhonoka nĩkĩ? konoka ri nĩ ngoro yĩtĩkagia nako kanua gakaũmbũra atĩ Jesũ nĩ mwathani ũgacoka ũkagera njĩra-inĩ na nginyo-inĩ cia Jesũ Kristo iria tũthomire atĩ nĩokire na ũtugi na ma mũndũ wothe ũhonokete rĩ ndatũraga nĩ tondũ wa mawĩko atũraga nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Jesũ Kristo mũtharaba-inĩ. So we are not saved by work, we are saved by faith. Ũguo tũtingĩaria ũhoro wa watho tũrĩ ahonoku. mawĩko macio nĩ marĩkũ mau wagweta atĩ nĩ gwĩtĩkia Jesũ na mawĩko mawĩko macio nĩ marĩkũ tondũ no wacoka amahũra Kristo arutire mũtharaba-inĩ rĩ he paid our spiritual debt. Kĩrĩa twarandũragwo nĩ watho rĩ Jesũ akĩrĩha. nĩ kiu hau auga atĩrĩrĩ mawĩko auga atĩ nĩ gwĩtĩkia na mawĩko auga na mawĩko marĩkũ ciĩtagwo atĩrĩrĩ ciĩtagwo the first principles of the oracles of God ithomithanagio Sunday school. So at that level tũkĩte ha platform-inĩ ĩno kũhunjia Jesũ he maũndũ tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna nganja namo kana tũkĩũrania. niĩ ndũnjũrĩtie nginya watho nĩ wao na nginya Sunday school nĩ tũbundithagio watho wokire na Musa kana tũtibundithagio no niĩ ũnjũrie ndagũcokeria niĩ ũbundithi niĩ ũranjũria nginya kĩũria gĩthĩ ũguo atĩ nĩ watho ũrĩkũ mũndũ wa Ngai ngagũcokeria nĩ ũrĩa wokire na Musa mũndũ wa Ngai no ndiendete hũhi na kiugo na ndingĩenda tũkinye ha kũhũhania and I appreciate Nĩguo. tondũ hena maũndũ ũmũthĩ nĩ ndamenya maũndũ maingĩ tondũ no ngwendaga ona niĩ ona ngĩaria rĩ ngathikĩrĩria roho-inĩ na nĩ ndakena mũno makĩria tondũ wa discussion ĩyo twakorwo nayo. Nĩguo. No ngũrie wega nawe Saimo rĩ ona korwo nĩ werĩ no menya nĩ hunjĩtie hunjia ingĩ ithatũ na ndĩ mũnogu na nĩ ndĩrĩ ndĩraibu kuma nginya mehera kĩũria ũrũgire ũtananjokeria rwĩmbo rwa Gatũrũme nĩ rũrĩkũ ndakiugire rwĩmbo rwa Gatũrũme nĩ andũ arĩa mahonokete nĩ acokirie by pole ugire atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩgoka na hau tene nĩ na yani hau heretwo kugũrĩre 18 nĩ ũndũ ũgoka ndigo nĩguo nĩguo atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũgoka ĩtiguo rĩu woiga nĩ ũndũ ũgoka ndauma na kĩũria atĩrĩrĩ koguo after nĩ nyita wega ĩtiguo ugire augire atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũgoka jaririo horo wa rĩrĩ jaririo horo kanitha thiĩte ĩtiguo ugire exactly erapchito no nĩ sawa ĩtiguo nĩ hĩndĩ ya iciũria rĩu nĩ kĩũria gĩakwa ngũragia atĩrĩrĩ koguo kanitha thiĩte andũ makaina rwĩmbo rwa Musa na wa Gatũrũme magatigwo makĩina onaga that is onaga gũkũ thĩ onaga maũndũ magoka mahapeni gũkũ thĩ na hĩndĩ ya judgment ũrĩa gũgathiĩ kanitha thiĩte erapchito koguo nĩguo andũ magatigwo makĩina rwĩmbo rwa Musa na wa Gatũrũme gũkũ thĩ rĩ reke ngwĩre kanitha wĩ muoyo rĩ nĩ gũgakorwo andũ makahonoka na wanyita nĩ tondũ wa ruo rũrĩa gũgakorwo kuo nĩ gũgakorwo na persecution na kũrĩa andũ makauga atĩrĩrĩ nĩ tũiguĩte ũhoro tũkĩũkararia na warĩ thĩinĩ witũ nĩ makerwo makane Jesũ marege metagwo tribulation saints na hau nĩ theology ti cukuru yani ti Biblia ĩkwĩtĩte ũguo we tu ũrathomire mahinda ma mĩaka 3 na nuthu na mĩaka 3 na nuthu ũraragia ũhoro wake tribulation miaka 7 ya tribulation Nĩ gĩthũngũ rũcio ti mũthomu rũ wa mũthugwetera gĩthũngũ hĩndĩ ya menyamaro ĩgakorwo hĩndĩ ya menyamaro mũndũ wa Ngai rĩu rĩ niĩ ndanoga mũthuri haya ona ithuĩ tũrĩ anogu ũyũ umire Njoro nĩtagũthithire na mbere kwaria ũyũ umire Njoro nona na ona niĩ ngiuma ona mĩhang'o ĩngĩ na ndirakĩenda kuga atĩ ndũrĩ mũnogu wĩ mũnogu no ithuĩ othe tũrĩ anogu producer nake atinda akĩriũka kũndũ na kũndũ ta mũcukani ĩtuwe waugire nyuma kũriũka kũndũ na kũndũ ũguo majaro aca nĩ mũratona ndangĩoya ũndũ ũcio tarĩ kĩrĩa na ngwĩciria atĩrĩrĩ kũringana na kaũndũ kamwe ndona ũhoro wĩgiĩ debate ici na tuoka haha rĩngĩ rĩ Ruco rĩ na Apostle CMG agĩkorwo Ngai nĩ agatũhe ihinda rĩrĩ rĩ
tondu ngwiciria kiria turathire tureka ri ni turatengerire muno turaroga from class 1 to form 4 ndi kana ona uguo kana ona uguo rucio tondu tukirikia discussion ino yothe ri ni tuka kurani uhoro wa kuhonoka niki niguo nicio ciuria ta icio ri ni tungiambite tumenye rucio gatariria kuhonoka niki Apostle CMG agatariria kuhonoka niki uguo tugoka tukite tugigakinya haha turi na tugigakinya haha turi ri tarunie actually we uga kuhonoka undu tofauti Pastor CMG ugondo kuhonoka tofauti na ni actually uguo niguo nduire fundithitio ni kubura ona Ezekiel 18:21 niguo yandikitwo ni kubura maundu macio mothe na noguo njiguo ona andu makihoerwo kanitha ni wetikira na ukahoerwo na ni tuguthie uguo tuthiete oro wega na andu aria magukienda na ni ngwiciria ni turikoragwo na mundu time yake na rucio ni tukoretwo nake guku muno Apostle CMG twanahujia nake ona hindi twakoragwo Sahara twakoragwo turi othe no haria ni andu aya ringi no mecirie ni hindi turacemanirie we mumenyanire na CMG ri tene kutoiro twe Sahara that is like ni miaka ena ni 2022 o hindi ya tene nima na he hindi ungiririkana he hindi yo twari tu hold discussion iteno niguo na he kindu ngiuga no ni message ina yandika uguo kuga mundu uyu ri ni aratwirorera na namba ino ngicira either Saudi or ino ni ya US arauga ati arauga ati no is going to be tiga komego ndako muteithia tu ndimwire atiriri Paulo ri ni kugarurwo agarurirwo okorwo winjirie mundu wa Ngai uiguite ni wega umenye ati Paulo ahuraga kanitha Jesu Kristo akimucenjia agituika ndungata ona ithuĩ tukiaciarirwo turi ahonoku ni kugarurwo twagarurirwo discussion hiyo wamirehe hariu kurehe maundu maingi tumenye niguo na ni njugi atiriri uhoro ucio wa gucenjio ni Paulo we mwenyewe weyugire okay ni sawa that is another discussion ngauga atiriri mundu gwitwo Pastor CMG na Rushori ni arata niguo muno we ni wa hosto ni CMG tenda he murata twathite nake kuwe mokite show hindi ya mundu gwitwo etha gwate so enga ndeka ka show yes urio no nginya goko you see uguo ri na andu matie go ndigwecia no turi ara to haha ri na andu matie go ake exactly kana kibara negetha ri nona uguo tutiri haha ati niguo tukoroge andu kana twike atia but rucio ranjirie ni wega tugakorwo na discussion ita ici na ni tuguthie na mutaratara mwega nima kari utara na he kigo ndanyita ona ni umuthi maundu he ndandiganya tati ndurabatara gwika giko no o giothe maundu macio mothe ni twahingirio ni Jesu he ndanyita hau ndinauga uguo ndauga ukinye nginyo cia Jesu ndukagarure na tugicokia video thutha ni ukuigua ndauga kuhonoka a spiritual depth ni ki kana ni itaranyitikana ona ni twamba twatigana na spiritual depth ni thiri wa roho nwanyita niguo na ndikwenda tuthie agikwa na kiuria kingi tukoria hindi wega na tirafu he tabado he kiuria ndi uragia tondu na ria riko ru ni athomire na ndaigua aruruga uguo farugaga ati mundu ruite ahingie watho othe augaga atiriri ni tuugaga kurua kou ri ona ngithomire ndio thomire mundu kwenda kurua amenye no nginya ahingie watho othe koguo mundu wothe uruite ahingie okay no nginya uthome umenye riri hindi iyo augaga uguo ri ni ati nigetha uingire thiini wa ndundu ya andu aria ahonoku ri weragwo rue ukaheo culture mene urerethera uguo arauga bata kurua arauga bata kurua hatiri handu heritwo ati ndundu hatiri handu arauga uguo magikira itambaya hatiri handu arauga ndundu thiini wa Korinthi ri kwina atumia makoragwo nigetha umenyeke wi mumaraya ri menjaga njuiri ngurutu riu wahonokaga no wanyita oka kanitha-ini no njuiri ngigakura ri no urarugamio ni athurio menderie so Paulo akiuga moheki uguo no nginya Bible ino ri ndihana riri nirongera ciugo nigetha ati itagukike uguo roiga no Paulo arauga wega atiriri mundu uria ukurua okorwo ni ukurua wi mundu rume uhingie watho wothe niguo nie niguo njui niguo arauga thiini wa Galatia 5 we ni ruite
na nikio hingagia watho oya nawe nguria kiuria kiu no hingagia watho nitakire watho-ini ndirenda nona ruwe ongethio thomete ri hatirauga uguo arauga circumcision ino ri wa introduce kwa thini wa circumcision nigetha ati utuike wi wa ngwataniro aria metikitie Paulo arauga fata hau ni tugatariria next tuoka hau ni tugatariria next tuoka na ni undu ndireka ndirona wi muru kamera cithirire mwaki turoneka kamera ni horire eni so ngai amurathime muno we uga horo mutigo thayo na muikario ni ngai akimurangira na kiugo giake aririo nirio ritwa riake riria aigite mbere ya maundu macio mothe koguo ni turathimanĩrio hamwe twathika namba ya thimu ni 0705 560 757 0705 560 757 na thĩinĩ wa watho ũguo ũcio aroiga wow ngai witũ aromũrathima nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo haha na gũkorwo hamwe na inyuĩ tore ngugĩte njĩtagwo Apostle CMG Macharia kanitha witũ wĩtagwo DDC Divine Deliverance Chapel tũhunjagia kũrĩa Kikuyu nĩ ndakena nĩ inyuĩ mwakorwo mũgĩtwĩrorera na nĩ njũĩ atĩ gũtinaga mũndũ o ũmwe tu wateithio nĩ ũhoro ũrĩa ndaria na nĩ ngwenda ndĩmwĩhoe mũkaroraga kĩndũ gĩtagwo a sound doctrine. Sound doctrine nĩ ũrutani ũrĩa wa ma na warora ũrutani ũrĩa wa ma ndũkahĩngĩka mũthii ũgũthiĩ athiaga mũthenya rĩrĩa athiaga rĩrĩa kwĩ mũthenya. Ngai witũ amũrathime namba yakwa nĩ 0725217579 ni uguo Ruco asante tumureke ithuerĩ producer nwageithia Ruco aya what the handshake riu no ukire ni mugucaina we ni ugucoka mwena uyu andu mahota gwiciria tukurwa bara iho we ni ugucoka mwena uyu oraiko thirikari ni rutire wira hamwe ri onenyu no nginya murute wira hamwe ndamunyitithania riu mucoka muruta Ruco ni mwonoku by the way andu mahonoke na njĩra ya ciĩko na njĩra ya ciĩko andu mahonoke na njĩra ya ciĩko sawa na mumenye mugikaya kuiguana ikanua inyuĩ mumenye nĩ mugaturia maru riu nĩ niĩ ngamu ndũngĩhoera brother nĩkĩ ndĩ nayo urutĩte nĩguo producer thank you so much aya nĩ nyendetie broti njikirira hau broti cia kuria Kithioko kindly ndaguthaitha broti ile ndiramwenderia ciringi 160 na ndigitie broti igiri tu just two of them mundu uria kwenda gucihuria na ihenya na ihenya tondu cie barabara-ini no ucihurie na ihenya muno 160,000 Kenya shillings mundu wa kugura cash mundu wa kugura na installment ni ciringi 180 ukaigira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 namba ya thimu ni 0715 999909 ndaguthaitha murata wako ndukareke project iyo kuhituke reke wikiriro video wone broti show uria ci handu hega kundu gwakitwo micii miega kundu ungigura na wake immediately haya ni kugura na guseto immediately. Mko karibu sana hapa kwa tayari, tunasemanga tuko tayari, tuko gangari, tuko tayari. Thank you. Naruta sound yako very commercial we thutha wa Kithioko town yi haha o ndagika nini tu kuma ha Kithioko town kwina indo ciothe, kwina thitima, kwina mai, kwina mathukuru, ha hena thukuru, hena kanitha, maundu mothe ungibatara. Ndirakwenderia mbeca nyingi, o ciringi 160 broti ya 50 by 100 160 broti hamwe na title. Ugakorwo wina handu haku, handu ungiaka immediately kundu guku guthiurukirio ni neighbors, nyumba iria cigukureke ngwire murata wakwa cia kitwo. Ndiramenya niki ureka Nairobi, ndiramenya niki ureka Naikuru kana Kũgũrĩ, uka uinvest guku na mbeca nini ugure broti imwe kana igiri wake mucii wega. Ciringi 160 wina broti yaku. Ungenda kuriha na kindu twitaga installment plan, ciguka ciringi 180 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Ndauga ndugame guku muthenya wo mothe nigetha wone ndi barabara-ini. Karibuni sana. Namba ya thimu ni 0715
999909 wenda gucera ofici cia kuria Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 jokere namba ya thimu 0715 999909 no nani no nguraga no uhure na 0724 333313 akorwo wi Kenya akorwo wi diaspora huthira namba iyo uhure thimu waranirie na ithui wigire na handu haku mko karibu sana. Yes, we mwega mwiroreri wakwa marito makwa njitagwo Simon K, karibu sana no muthi ni wanyona Danger ya studio hanini gutaririe uhoro wigie mugunda mweru ndinaguo kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Mugunda ni mweru muno by the way, turaina mugunda ungi turakwendagiria haha Kithioko wa 160 urathira within a blink of an eye urakorwo ni uthirite. Twina mugunda ungi twinaguo na toguo wona andu gamite faraini mugunda ucio witu niguo uyu wi haha faraini uhutitie farafara broti ici turacita commercial, very commercial we thutha wa Kithioko town yi haha o ndagika nini tu kuma ha Kithioko town. Kwina indo ciothe, kwina thitima, kwina mai, kwina mathukuru, ha hena thukuru, hena kanitha, maundu mothe ungibatara. Ndirakwenderia mbeca nyingi o ciringi 160 broti ya 50 by 100 160 broti hamwe na title ugakorwo wina handu haku handu ungiaka immediately kundu guku guthiurukirio ni ma neighbors nyumba iria cigukureke ngwire murata wakwa cia kitwo ndiramenya niki ureka Nairobi ndiramenya niki ureka Naikuru kana kuuri uka uinvest guku na mbeca nini ugure broti imwe kana igiri wake mucii wega ciringi 160 wina broti yaku. Ungenda kuriha na kindu twitaga installment plan ciguka ciringi 180 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 ndauga ndugame guku muthenya wo muthe nigetha wone ndi farafara-ini. Karibuni sana. Namba ya thimu ni 0715 999909 wenda gucera ofici cia kuria Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 jokere namba ya thimu 0715 999909 no nani no nguraga no uhure na 0724 3313 akorwo wi Kenya akorwo wi diaspora huthira namba iyo